Riu hindi niguo ndacokire ngikora baba ni aracokire mucii na ngikora me handu macaka ya giuka akinjuri he wangari kuhana ta ni kwega ndaigire hairo nginya kana geko ngimuhe ni gego gutoro nyumba. Riu hindi ndacoka ndakora nyuma mire ni makire nyumba riu ya mabati ngikena muno kwa sababu wangenetie pio ngiuga riu ona igua ni guikara na kuu riu ni ikare gutu riu ona ni kwega basi ona gukira ku kwao ni ngigeikara akinina ngathi kuinya magiuka na baba wao he baba itu mukuru tendaga wana yuka akimoria ni muoka riu ni eto ni mami na muthuri ungi tuke tugicire magiuka makiari hau na atumia angi itura twathi na hau thutha twaika twaticira utuo ri makiaja makiwa mamu mangumice na yo kamwira atia jela we mutumia athire oke atero cira ni matua ri tondu gwiciri matura makiuga ni wana uramagia athire ngigwa ndakora me hamwe ndakora manyitanite uyo cira wa uria wanyina ngari ni uthire ndakora magitheka na guku thutha manyitanite moko ukira imo ino kia thuri atere wangari twigaterere niguo twatua wambe ucoke ni undu wa wambui cira wathiririo guo tondu niguo mangorangiro kai mama ngumicite kana ndamisi kai ndamisi nawe ndo kuehera jera kai ni more wagirite ni riu hindi yo ndaigua nyita mwaki ngita mutumia jirani ngimura ni ndaigua ndwarire ndwara thibitari we ngithi thibitari munyakari kumira bara ino rori ya muthanga yumite mithine tugikuo reke ngwire kure ndathukiro ni rori ni ndakinyire guikara thi mwana thi twakinyanire thi guo na mwana ngikara thi ndagitari akiuga ngareke njarindo mwana imire kio mwana kuinuka ri twaheirwo rutho muthenya ucio mutumia ucio akiuga uyu ndari na thina no muinuke na ni Saturday gutire ndagitari anene agatia akandara ndingiririkana ngai matama kathire kinjuri bahe kihi kingi riu ndina ino ya kihi ya kana njira gatiriri kai ni njui ni gukuhe mamu wanyu kajoki kwa saka hutagia gageta kajoki kundehera nginya tukeki takiohe njoki keki ici na ningetikia biu ni kairitu arabu gatakari o kanini takaka kuiritu wa mbere okire kinja riu ahe kihi kingi kina riu ndiagakara ngimaru ngwika atia ngubati ndige giki kana ningikire atia ma kinja tugwicari mamu wanyu ringi ngimurate ngimani ndirenda mwana ungi hindo kirimu ri ndirega ndirenda mwana ungi ndirathi family planning tikarite oguo ta mugoma guikaranga ki 2010 tuikara 20 hindo ndabigu gathecagwo ni hako gwa thibitari na haru ngathi gatheco ri rita rira riu ngigega ni hayo 2013 hau uguo mweri wa mugwanja ringi kinja rire no nginya ngiruta riu ha 2010 ri ndeheuria atiriri mathukura ciana inya na wira uyu wa camba mangai ngageri gwiciria ruma ni ngimwira mucariri wira Nairobi no reru atumia tene hindi yo itu muthuri Nairobi wona mutumia cikarite wega pioi ngiririkana he kasi yakwa wi Nairobi ngiuga ngithi gwi sister yake wokire na hau ngimando he namba ya mwangi wanyu ndimwira cari muthuri wakwa wira riu tukamuhurira ni twagia thimu hindi iyo ngamuhurira akanja mwira no ndiramuhangira ndagika ya muico mangai ni mwega muthuri akiona wira Nairobi ngugi gaka na kana kena mieri 7 muthuri ona wira Nairobi no riu ri tutinera mwangi atiriri muthuri akinyite class 4 kogwa thia mucariri mukawa etio safi atire akarehe mai ndage fundithio ndio safi mwangi jira ndo jile muthuri ndabiete kirathi atira ni mali jatira ni mu customer saidie maji saidie safi mai agaetio ki akiretio saidia gasosi akarehe gasupe akifuto thank you nije tawo gwa karaja MC twina CEO wa Fine Art Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gwa karaja TV hamare twajeta CPA David Dogo na ni CEO wa Fine Art Properties Limited karibu sana twakurehe umuthi Genesis Phase 2 eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria riri
Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na waigua Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigua ndende nyoro wagwe tumenye kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twari ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakionana we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino de na tofauti muno na Genesis phase 1 Genesis phase 1 koguo andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakwira murari ni uke guku oguo waigua ni kiharu menye maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO of Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper ndakugeithia murori wakwa chaka kunyitwa gani thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ati ruthi na mbe gukorwo kigacira thini maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuri guothe ukoretwo githima maundu maku mothe makoretwo makigacira nie njetagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa Mbari ya Marigo ni njokagia ngatho cia manya muno tondu wendo waku ruthi na mbe na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment sokagia ngatho cia manya muno tukurehagera tabaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu maritu andu moko makira thiini wa uturo kwina ndogi moka kwiturura guku kwina ndogi moka okena guku kwina ndogi moka gutithikira guku ona kwina ndogi moka tumakire guku kio niki gitumaga tutothe muri family the only family with positive vibes taya mundu mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu wakehana rugano wake kuringana rwe angiona kwagirire na tutimujanja gitukamuthikiria rugano turwitu we wira waku ni guthikiriria nigetha tuigue ngano na tuthikiriria andu otura kungioteka nona gagurikiria nemetako Final Properties Limited ara ni area broti guthi guku burudi marakwa ni hindia yaku ya kuigira na broti Final ni kambuni ire kwendagiria broti legit especially broti kundu gukurite na broti irakora kundu kwine hinya muno can you imagine Final Properties Limited marakwenderia broti kuria Kiharu kwa mheshimiwa Ndinyoro kundu kwina mai makurima kundu kwina barabara kundu kwina thitima kundu ciana cithomaga free mathibitari mathukuru kundu ungienda gukwa uikare kuo no ture na wikarage ngora yaku igenu no weke investment kuo nigetha muthenyo muringi ukendia broti yo kana ringi wakire family yaku kana weke farming itikira ukorwo kiri na CEO Final Properties Limited Mr David Thogo kwetukira 0768889923 akofange na wigu fangikite na nije maundu maku mothe ni meguthi nawe kumakigacira na tugacokia ngatho no wega ngurikire ugika maundu ma mothe ni wega kuririkana ati ni we rafatara gukorwo ugicera kundu ngurani ndemetagwo Mavo Hill Safaris no mabangagira thabari yaku ithe guthi Mombasa ithe guthie ta kuria Masai Mara ni ndi kwina migration ya wild beast no thie ku kainde ta gaka no thie kundu ngurani turaku introduce kindu gitwa Musafiri wallet ugu ni ku ati no wambie kuriha oro kahora ati ni wenda ugathie handu hana ni uriha oro kahora itikira kwina Ian niwe CEO wa Mavo Hill Safaris kutukira 0718 akufange thabari yaku na maundu maku moko marubitu na njira cheka karibu sana thini wa tabarita muthenya umuthi thank you very much asante sana tugacokia ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku ndina mugeni wa njerera haha uguo na guku ni Kiharu kwa mheshimiwa Ndinyoro twiraga andu guku Kiharu niguo maundu mau ndagweta hau ni horo wa ma fiu kabisa ni kirario horeire uguo tawonetio kioneki eta goko waka gutuhe horo ni aikondu riri ndio twire yes horo waku ndugitugeithie nigetha tukumenye ni wiragira tabaria citu muno fiu nitiriko ciukenagia ndio rehete wajiri wa waya hindi warehete kadu hindi mwari na wambui uria momo ni ndirora Madalina
na karitũ. We wendaga maũndũ matarĩ serious na ũtũũro. Tondũ already marĩa ngoragwo namo makoragwo maritũ, koguo nyendaga handũ ngwamba gũtheka hanini at least. At least reduce stress mũtũũrĩre ũkĩhota gũthiĩ na mbere. Ndũrĩ ona toro stress nyingĩ rĩu rĩ. Na rĩngĩ ona harĩa ũrathiĩ rĩ hatirĩ mũndũ wa gũkenia ho. Gũtirĩ hau nĩ ũhoro wa mĩaka 10. Mĩaka 10 ngomete ũguo ndĩ wiki. Ndũroria mũndũ ũkũria ũkuĩte ki? Nĩ nyonaga no rĩu rĩ nĩ Gen Z na rĩu niĩ ndingĩenda ona ndiĩhũraga. Tondũ kamũndũ kau tiga gũthoga nĩkĩ kĩngĩgagĩkũhe? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na rĩu rĩ nĩwona rĩu ndĩna kĩmwĩrĩ kĩnene monaga hana ta ndĩna mbeca. Rĩu koguo na mũndũ ndaragũcogothania ũrĩa arakwenda. Areciria atĩ we no ũtuĩke ona gĩthima kĩa mbeca kana iria na ũki. Nakĩo gĩthima rĩ nĩ mahiga-inĩ. Matiramenya nĩkĩ. Matiramenya ũyũ aragera werũ-inĩ wiki. Ũyũ werũ-inĩ na rĩu ciakwa nĩ ngiri 40 cia werũ. Rĩu nĩ ũikarĩte werũ-inĩ mũno? Mũno. Ciaku werũ we ũkĩrĩtie nginya 40? Ai nĩ magana ruta, magana maingĩ. Amba tũgeithia harĩa ũguo, tũgeithia harĩa nĩgetha mũndũ wa Ngũgĩ TV hama rĩtwa njĩtagwo Felista wa Ngarĩ. Mũtumia wĩna ciana we, ciana Ngai nĩ ahete. Kaĩ wĩna cigana? Ndĩna ciana 5. Ciana 5? Nĩ ciaku? Cia mũndũ ũmwe, cia mũthuri ũmwe. Okay. Felista kwanyu nĩ kũ ũgũciarĩrwo kũ na ũrererwo kũ? Njiarĩirwo itũũra rĩa Kĩgumo Mũrang'a County. Itũũra rĩtagwo Karia-inĩ rĩrigainie na itũũra rĩa Matharĩ-inĩ. Mũmbunge wanyu nĩ Mũnyoro? Nĩ Mũnyoro thaa ici. No hĩndĩ ĩyo ngĩkũra etagwo Mwangi, kĩara wa Mwangi. Rĩu rĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrigana? Tũciarĩtwo twĩ ciana 8, kamwe gagetwo, igatigara 7, na ndĩ mwana wa gatatũ. Nĩ mwana wa gatatũ. Nĩ ũgũthoma? Gũthoma nĩ ngũthoma no gwitũ kwarĩ na thĩna ũrĩa wĩiguaga wahuhaga mĩrũri. Koguo rĩ ndathomire kuma class 1, kuma natharĩ nginya class 8 ngĩthire na mbere. Njũria atĩrĩrĩ, kwa wathomagĩra primary ĩtagwo atĩa? Ndathomagĩra Matharĩ-inĩ. Ndiũ nĩkĩ gĩatũmire aciari akwa matiatũtwarire Karia-inĩ na actually Karia-inĩ primary gũkũ gwitũ mũciĩ nĩ ta harĩa. Twambataga kilomita ta 3. Gwathiaga atĩrĩrĩ aciari matukũ macio mekaga ũguo ĩ. Mũciari mũrũ nĩ arutaga mbeca cia gĩtĩ na cia kwambĩrĩria cia mwako. Rĩu rĩ mũciari tondũ ndarĩ na mbeca cia gũkorwo akĩruta cia mwako rĩ endaga rĩu tondũ kũrĩa wathiĩ kuo nĩ akoretwo mũciari kuonde kũruta mwako rĩ. Rĩu kaba we hũre njĩra no ndagoke thukuru-inĩ njerũ nĩgetha ndakarute mbeca cia mwako gũkũ. Arabu ũndũ ũngĩ ndeciragia matũmaga atũtwaraga na kũu rĩ mwarimũ wa nursery arĩ cousin yakwa. Tũtuĩtwo rĩtwa rĩmwe. Ndeciragia rĩngĩ no na kũu nĩ egũgĩthiĩ baba agĩthiĩ akiuge harĩa tũrenjaga kĩoro ndirĩhĩtwo ĩkatĩ. Na rĩu no na mwarimũ angĩetaga baba. Baba mũnini. Hau nĩ ekwata kwĩyarĩrĩria. Nĩ ekwĩyarĩria. Ndeciragia bado ona ũguo o twarĩ family ta 4 ciathiaga Matharĩ-inĩ cigĩte cukuru hau. Rĩu njũria atĩrĩ rĩu rĩ warĩkia ũkinya class 8? Ndakinya class 8 rĩ rĩu ndĩ class 7 nĩ nderaga baba atĩrĩrĩ na ũmenye niĩ tondũ nĩ njũĩ gwĩtwo mũmbi kana kahuhia ũmenye nĩ wenda mũmbi girls na ndiamĩoĩ ĩkũ. No rĩu nĩ ũraigua na arĩa maimĩte na plus 10 nĩ gwĩkagĩrwo notice board-inĩ na nĩ aretirwo kũna ũguo nĩ twekagĩrwo top 10. Rĩu kona mũmbi rĩ ngahana marks 380 400 kona ĩyo no nginya ĩkorwo nĩ cukuru njega. No rĩu ndakinya 7 rĩ ndambirie gũte kĩoneki. Wambie gũte kĩoneki nĩkĩ? Tondũ ndera baba atĩrĩrĩ na baba ũmenye ndahĩtũka rĩ kahũa gaka ka mwena ũyũ rĩ nĩ ũgakomborithia niĩ ndware kũ. Ngwĩciria mũthuri amenyire rĩu nĩ ambie kũngia mwana. Akĩũra mũciĩ. Nĩ ora nĩ ecunda Nairobi marũrũi. Baba aikara Ngũgĩ. Baba acoka ndĩ mũhiku ndĩ na ciana 2. Ona ni no rĩu njũria atĩrĩrĩ ũtarakinya hau rĩ wakinya class 8 nĩ ũkũhetũka nĩ wakinya max 300? Niĩ hĩndĩ itu yarĩ 700. Koguo ndarĩ na 365. Ona kĩgeranio ndiagĩrire twathire tũkĩandĩkĩrwo handũ karatathi-inĩ tũkĩrwo mũndũ agacaragie cukuru niĩ ndĩkĩrĩ na kũndũ ndagĩthiĩ gũcaria cukuru na ndĩrakĩmenya nĩ obvious. Aya angĩ me mbere matiathomire my brother ũrĩa wĩ mũkũrũ aregeire anga 6 akĩũra. Nina nĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ baba nake nĩ ora mami ena ciana ingĩ thutha wa brother yaku nĩ ora baba wanyu nĩ ora. Rĩu haha nĩ mami na niĩ sister ciakwa 4 na tũngĩ twĩrĩ brother twĩrĩ tũnini na nĩ tũnini biũ
na mami arathi kibaro arari ho 50 mutumia ucio ndangiahotire na ni nyonaga uguo although thaici ni ndimwiraga atiriri ni angiathira hau matharini hali na secondary anjariririe na kaba joy ona uko guthoma miaka iri at least ingicama na ndimamenyaga ni nyendete githomo piu riu we wambindire utigane nakio riu tokio hindi yo itu ri warikia class 8 ri wetagwo wira wa midi wako wetereirwo koguo hagiuka mutumia murata wa mami akimwira wangere no athi kwa sister yakwa we wangige mami akiuga ni sawa ni ucio ngithingirara kwa madam ucio huruma ngicoka muthenya ungi akindora kwa sister yake wangige kingero wathi kuruta wira wa nyumba riu ndakora sister yake ni muritu mbena muthuri ni hindi marekire uhiki riu ni hindi metereire kana mood cia mutumia uyu muritu ri cigikinya handu ndarenda kunyona ndarenda kunjariria ona atarwo muhirite ihu ona gatari nie mwene ihu na ni ona ndiakio ihu riagiego wikaire tukanini hindi yo ona atia madioi plus gwitu njoke thutha hanini ri gwitu tureretwo atiriri kwari na thina muingi bioi kaburatha gaka gakwa ndakwira gakwire ri kagite TB koguo ri gakikua ri gakindigira TB ona ni gwatanagio ngirwara koguo riu mami ri matiramenya ndi murwaru tondu TB wa mbere ndigituraga no kuigua iguaga ndurenda kuria ndurenda undu kuguthi no tukui koguo ndari kana kahenju o ate ngugi twi pire no gwa ciana nyitanaga o githiururi tamaka ciana ciandekagio rejection yo ya tomire jigue benete kwari na kila mtu ndiaragia na mundu koguo na ni kuma cukuru direct mucii kuma cukuru kiroko mucii Saturday na Sunday gutire guthi kwene mami tungia githire kwao twina nginya kundu gwa guthi guikarira ite ciene nyumba itu yahanagire ya wiriga gwaka ya wakairu exactly uguo niguo nyumba itu yake hanaga riu koguo haha ndandikwo wira wa nyumba mutumia kiambi kuga ndiratheria kioro o muthenya gokaga kumutha hindi ndani nene fioni muthuri akamuri niki maidi na ndagikumuthe agikorwo we nurakumutha kumutha no igua ni muritu ni muibu maguru ni ngiona ni tari ni atarenda ngakumutha agioka hwaini tithambie ona igaga tithambie no ino ndonathambia ino ngumuthete agiokia agikene we riu nigetha ndige wira muthenya umwe ri ni anjiraga hwaini thaa 10 yakinya ngahiuhi irio cia hwaini ngekira hotpot muthuri agoka akaria kai muthuri aria irio cia hwaini niki ni ndioi la mabanganaga ni muthuri magawira thaa 10 agoka akaria irio cia hwaini ngahiuhia okay no ko niguo family kio musale ogegecura ukihiuhia ni no rimo wa gicagiri ngikira nginya ki musura nigetha cihure kadisi nigetha ahote gukiria muthuri ni akore irio okire agicirora agiciga hau ndeguita ndekuka ndo ukakiga maithia tamaka mahutite kiru niki kotana ria akigwa tathiwa ni irio ria nguhe meta na maidia tamaka mahutite agioka akiona ni musura akijuria ukawangari ici ni irio iriku rukire muthuri niki gitumire curi irio ngimwira ni ngihiuhia ni ndinamenyora guthire ndagikwira itiragitwo woyo cirie niwe ngugi ndarire irio icio ciothe na ciari irio nyingi biu ndiamenye ndade mara matiahingukite biu koguo ndarire ngire ngigua ta ngutahika na ni uguo ndite ni marakara ndathire thiete bafu ngithie toro muthenya ungi rucini ngimenya we guku ndigũikara oko riu ngona wambikiuga kioro ndirathambia gitirathera irio no andeithia tari kundutureria urandutureria irio kia hinya ngimwira rucini ni ngwenda kuinuka kinjira niki ni sawa ona ni unogetie kiri ogwikari hura mirengitio agandu ngikihura ngiinuka akindwara kwa sister yake muthenya uyu ngikimuhura akimwira ukiangire akingira ngiinuka gicagi gukinya gicagi nigiracaririo wira ungi handu hetagwo kariua mwena wa gwitu ni ta haha riu kariua ni ta kuria ku wathi gwika atia o wira wa nyumba riu naku kwina ciana icio ithatu na muthuri na mutumia ngugida ikara kuu ni ndaikarire kuu mwaka umwe na ntu mari andu ega biu actually muthuri ari riu njuka koguo haragi kiundu ni ngatheka ngagwa rungu na uragwa rungu mutumia hau koguo ni family yari na gikeno mari ega mari andu ega biu ndigirikana ndatigire niki ingiri hota kuri anga ndatigire niki anga ni ciara ndarwaria ni ciara ndarwaria ni omo na mutumia ucio ndaga kuhura nguo koguo na kana ni ndware ciure thakame no kuhura riu ngikinya handu ngiuga aca riu no ni kundu waikaraga na gikeno ni ndaikaraga na gikeno wanja riu hau ngiambi kugia kamwiri tondu marakiruga o muthenya nguku kanyama kuo taraji ni uraria we ni riu hindi o ngihana riu kiire tukiega biu
ona ruginya uguo ngigwa yari ndaihu ni ambi gucoka coka nikuo kwambia kuonera indo utarigite utari ya kwanyu gwitu riu nyama twakimionaga ni mari ya sausage aca ni gicagi-ini ni gicagi no mari na nduka koguo ri ni twariaga mugate rucini we kuhura ceci cigana riu ni etingage he ciana igiri ngacoka ngamembu endeni riu uyu ngi ngatigwo naguo riko ukahura inya kana ta mugwanja inya rakire inya mwana uyu ni muhutu na hindi ugacoka hura matumbi meri ni na cai ngutinda ngahe ni mutumia ucio ona ni witekire akanjera ni ukoruga ngengaruga we ni webangaga biu arabu riu undu uria mangenagia ri mari na mukawa koguo chapo ri mahuraga thimu taturugire chapo ni kundu waikarite we maramenya ni maramenya uria mwana uyu muhutu riu koguo ndaikare mari ega waikare hinde tarigana waikare hinde tarigana atia mwaka na nuthu kunu agikarangire ona tiga ni moko ndingiimire mari andu ega biu ega biu muthuri ni mwega mutumia ni mwega matiari githina metagwani na ni thia rimwe kumageithia ni uguthia ro kuu ni kiri kuu broti yo ugathia kumageithia ni na matire thina nawe aca haya ucoka guthia atia riu ningi roima hau thiku riu ni ndaima ndacoka mucii riu ndiga riu ri ngwamba gukihonia moko maya ndagitirwo kungidigo githie Gitirifu geke riu ndi mucii ri mami ni arathie barua muthenya ciana ici ingi ni ciingira cukuru gaka kahinga ndari ni kathie nasari koguo ni ndiragatwara no kauga gitwaru hau hakuhi ni ndiragatwara ngagitinda mucii kwi ng'ombe gutire kwi mburi kwi nguku gutire koguo ni guikara te ni gugikara na gutuika mundu I don't mind this devil's workshop ni dia na icio cia devil ndonire mbao cia gwaka ni devil ndonire mbao cia gwaka workshop kuri nie koguo ni ere hindi yo ndiri undu njui ona nduri wendana na mundu aca ona ndiui ngwaci ciko ndiui kana ni kuri mirio we waikarite oro uguo anga ukamenya ngwaci rungu ni ndiui mirio ndiui ngwaci cina ku riu no ukirora kiona uragikura ni kuraibai nona na period ni ciagukite tene ndi 6 although riu thio twekaga turi akuru 18 ndacokerete hindi ndarwara miaka iri ndikarire mucii ona riu ni hinyirirekire na ndawa ici ri ngatiendaga maundu maingi na kure raria nguku nduraigua rugari kore riu ri ni ndiraigua kwanja he mwanake wokaga tondu hari ino ni nduka na mbere na guku riu twaikaraga na thutha giki ni kirabu he mwanake wokaga he kama ni andora uguo ni ngaigua kiundu ni ndirakimenya niki ndiraigua ni ngaigua thithingo kai na nduramuria ndiaje aca itarakimenya niki kurathie ndiramenya ati ni feelings riu irokira kai mani andora kangeithia sasa kai ngogera kegwira ndageithikaga ni kwega na nduramuria ni ati atangiuka mangeithia na guoko riu na ndecire kana ikia mugeithi toko ni wangi aikirie riu ri twi kuu mucii hindi ndi nyikire magiuka nake we marenda makorofia mucii ni kwi makorofia na wewe kuo mami ndari kuo akije no wagira kairitu ni ndiukaga gucera mwanake akiambagi gukaga ni amenya riu mami akimamu anyika yako handu athiaga gibarua riu mwanake okaga akagamba hau bara kaimira kageithia gacoka kiu no kugeithania mwageithanagia tu gutiri kundu tuguthie ni takiwe maundu maya arabu niki mundu kiraihu wona ni ndararigwo riu ariga ni aranyenda ni guti munini gacoka ngarigo ndarora nyumba itu ni kugweragwo uyu nake hare hena mwihoko na uraihu uria na riu alda karatu gariri ka open cia men mai na karatu kega kijani kwenda gaka ngimwira ni ndo ndumitherie kijani mundu uthimaga kuguru kijani goka gwito kario wa uthimwo kuguru ndu kario ni kundari wira wa nyumba Nyingi getera mwana kio kianjire tugathimwe aroka akanjira ndemumagarie mami atari kuo tukagera na ku kienda tukaringirira kamukita muri moria mukiringa mauti ni mutirahani anyita ciande ngaigua wega ni arahutia nyonyo ni no riu nyondo ciakwa ciiguaga ruo to ni tunini ndiui ciarĩ na thĩna ngaikĩmera ni ndiui ni ngũgĩraiguaga ruo nio he ndiendaga cihutio ni ciahutio thaa ici ndĩ mũgima mabugi ne gũtheko rĩu njokia njũria atĩrĩ rĩu rĩ mwanake ũcio mũkũrĩkanĩria nake atĩa mwanake rĩ no yo gũcoka agatuma njĩra no ndegũgĩtura egũthiĩ kũingĩria biĩ angaringa tondũ mũkũrutana mũgĩkĩbanga atĩa mwanake rĩu hĩndĩ ĩyo okĩte before itathiĩte kũrĩa kariũa wĩra wa nyũmba rĩu hau nĩho twambire tũkĩũranwo niĩ ndagĩthiĩ kũrĩa wĩra wa nyũmba nĩanjaga rĩu mũthenya ũmwe gwĩ Sunday rĩ agĩtũma mũirĩtu niĩ ndiũĩ mũirĩtu akĩngora o hau thutha nĩ mamenyaga aya bosi ciakwa nĩ mathiaga kanitha niĩ ndithiaga kĩtia nĩ ũretwo nĩ machana haha ngiuga reke machana nĩ ũramenya nũũ we ngĩgĩthiĩ
Kejai ngikora machakeja tuigatiri na one sister yakwa ĩ tuthii tukone gwitu ngikiuga no tondu njui kanitha kumaga na occasion ngiuka hwainĩ nikethie ngone ngithie nao ngikora nao nyumba no tondu iga itu ri ona yao ri no mathira ro ta ona yao ndiri na mwiri mwega Okuma kwa Njũngũ athie kwa Njũngũ berie nawe no ndambire ngite mwihoko ngiuga he ona tondu akiuga ni arikia hikia ni ndikuma kwa ndoro kenjeterere ni ndira ndahota kuona kwa mahiga kiugo giake ri ni kia ndoro arabu ndahurite ona kunyorokia na kana ona twekagira makotoni ugekira magatheti gitire undu kihana ni giberi tondu kuingira kiugo giake ni nguingira no ndiecirie kuri undu anginjika riu tuingira aria kiambiko-ini ni uku maguru ngimuri-ini kiura-ini Adi ndamenya ini ngane. Akijira aca ni njohi ngite njirira kunyua niyo iratuma nyina-ini hindu ara-ini no ui akanyitaga mabeti gakunyitani uguo we he ndagika yaku akija ndugukoma ngimuri ngome kwanyu muthenya ngika turakomia ki muthenya turakomia ki ndiona kwanyu ndukwendaga menye kwanyu ngitareke nyume he mwanake ahingire murango ngui cundwarire ni kuoyo he ngigũthĩgĩre ngĩmwa nyende ngugabu mamu wanyu hau nja no kuga tondu akite ta haha mamu wanyu nyumba ina na ari hau nja ukiuga ni kugabu ngiuga ni kugabu ni ndu utandekia agithi kugiana na ni ngimonyoka hingora ngiura ngima either njuge mbu mamu wanyu uke kana utigane na ni ona keriu agigitira aikihorera ni ukirakara ona by the way tutionanire ringi ndiramuonire muthenya ungi ngikiuma ngiinuka uramuonia just the other day wina ithano riu ona ndakimenyaga tondu ndakiria cindano riu ndagakionire gitumia kinene na gutikire maundu maingi turaririe tondu riu nani ni ndarikire undu ndarikie riu njuri atiriri riu ugucoka guthii atia riu riu ndona ndagitiga wira kuria ndamenyekana ndagithi kungiwe koguo ndabuatiriire ngikara mucii ndikarite mucii ngugithaa gia thaa kwari kindu ta thaa thita-ini mami ari wira kiona mwanake ukite ni uramumenya riu akuhiriria niguo ndonire aya ni angi mari aguku gwitu magithama no mari ndugu mamu wao na mami mari ndugu actually na magithama ri ng'ombe yao yatigirwo ku gwitu ngiona ngikiuga he toka ukite kurora kwa mugunda undu ni okaga na akagira hau akageithania na akera mami ndero ni mami ngugeithie turi o makuyu gutire na uru agiuka ngora akijurika he kawe wiki ngimwira kije kawana nehire atia ngimwira ni ndanenehire no ndiraneneha ndio ni ndiramenya kundu magwace menjago ikinjira he nani ngukite kuona mugunda no hoke tuthi gwitu makuyu ngima no thie no riu ri ni tuticeraga kwene akinjira aca mamu wanyu makire ndugu na mathi tutiguthie umwe ndukwira mamu wanyu ni tuguthie ngimwira aca ni uri ukagurie mami mwanake ndatindanire agigithie na akihe ciringi igana he ndio ciari mbeca nyingi igana ni mbeca nyingi ningiamba ngimenya haha ndirathi kunyua gicoda mara that ngiumira mami no anga makere ku ciari ngire cukuru ni ukura mucuba wa soda riu ri ni ugucoka ukiheo mboco na mbembe uinukie na mbembe ngiinukia ndugicoka riu akihe fe akinjira wona wakinya kwanyu watwara iciri mamu wanyu athi wira woe nguo uke nimwira ni sawa no ni ndamenyaga ndingicoka ndendu ahonokio waga kunjika maundu moru ndingicoka mwanake yake nina wiki ya mbere ya keri akiona he ango ndagucoka kire akigora agiukorwo kwanyu niyo ringi na agiukorwo na shopping mami akiona mwanake uyu ni mwega no wakinya muci no he mamu wanyu rugano ruothe na ndamwe mamu wao ndanaimokite akinjira no ndukire undu muru kimani arage kwirire kana ati ngimwira aca no riu ni anjirite henanie uge uragikomaga kwi mami mamu wanyu ndakarakare ngimwira riu niguo kire ningi akihenia mami tiriri mami ona ni arokire ndanakena ni wangari guka atari kuo koguo ri ona araigire oke aturemithie ari murehega kindu kinini mami agikigwa hau ni hega we hau ringi hena wira agithi no ri ukaria mbembe ile na mboco iti hega hau koguo niguo riu twagicokire mwanake agikira we ni wendaga gucoka riu ni ndakinya handu ndaiga atiriri riu ona guku niki ndireka ndiri undu ndireka kuria ni uraria wega no kanyua wega mbembe na mboco koguo irio ni ndirona kuria ni tu ni ngiuga riu ona ni ngugithie basi tukioya bagi na nguo ciakwa tugithie twakinyire utuku piu twagikinya ri mwanake ngwiciria amenyire we no umuthi
Leo ni leo. No umuthi ngukuhe ukome na thayo. He rucio mwanake ni kwabikuga he riu no mena watuika mutumia wakwa. Riu mwakinya uguo niguo ndahikire. Aje riu no mena watuika mutumia wakwa. Tondu ndakihika riu. Riu ajire gutire mboco ratwara ingi na kuu. Mboco ni mwaria. Na mbembe gutire mbembe ingi. Riu ni wahi. Hindi o ni muonanire. Riu muthenya ucio ndi twakinya o uguo kuiga ngua. Ai kura ndurahika. Riu ni wahika. Ngimwira riu ate mami na oida ukaruta wira riu hau atia. Kicha wetigana na mamu anyu githio nake ndari gwake. Nawe no ugie gwaku. Ni kikira koma kindu agia gwaku. Kicha tuguikara guku no no ndiraboekaga ndi nyiki brother yakwa no aracokire cukuru baba wira utuku. Riu ni made haboekete muno ni kwanza wangenia muno. Hi arafu mwathakarire ndari ri kwa ire tukeru piu ta kamuthungu. Actually na rwaku maigaga ate ndi jini. Maigaga ukai muone kina. Nawe rucio wathire ku. Riu tigukihenerio na mathina na kugia ciana. Kamutega sasa na ngugi. Muhasi ugia bigo ciara muhasi wa mbere ciaraga mau. Kamutega ku. Kiana ni kiara magwe. Wero cio wathire ukiraci. Riu ni gugucoka guthia ati riu ni ukuhika. Riu ni ndahika. Riu ni gwambi riu gukienjera ngwaci. He ngugi. Ni ruona ndaiguire ngugi. Ore ngwiciria ati masaa gutire ndekite. Masaa ni mundu wa wana. Hindi riu araheneria kanja no hanini. Ringi. Ringire. Ni mangi makai. Ngigwa riu ningi ndamwena. Kai guthiaga atia riu. Ngigwa riu ndakimenania ngigwa iki nakio kari kiguru kia. Kirahenagia gicoke ningi maundu maya ni mo riu ndoka. Riu guku nikuo kuhika basi. Ngimariu ri turikaga u. Akija kuhika kari atia. Kuhika ni o muthenya. Ngimate o muthenya. Ngimate o muthenya. Kiabangi makagicoka akija tiga komaka ni kumenyagirira. Regethi urenda. Sasa rucio ni ngagutwara saluni. We ngithi kiro wifui. Ni mundu mwega. Ai ngogi. Mbeca iria twendiri mbembe ndoka ria mbere atakiria huthira. Ngikiro ifu yetagwo Daniela. Akinyaga guku igekoro. Yetagwo Daniel. Daniela. Andu aku ni ho no maiga ni kajini. Kifu giukite o kana ni kero ni gaceke fiu ndari gaceke pio. He tugigeikara oguo. Kunina mweri umwe ri iro ni iguka. Ni ucio ndageihu. No riu hindi ndaigua menete mundu ngari riu mo ni maronire fiu mahuthagire mangai. Mwana wa muthini ndakiri horo ngigana tondu nake mami ni etekirire njuke ngira maboco maya. Ni sawa ni kengikare. Ni guikara guku ona ndingihota gutura nguagira andu mboco. Twaragira na mbembe. Ngigeikara he ngugira kenda ende mwanake. Ngai ni agithiaga nduka ngaita maithori. Riu ni mwendire riu. Riu ni ndimwendire o ria ndirane ndirathi ndimwendete ngama ngutware. Kumbe mwanake ona athiaga wira camba kuu ni macamba-ini makuyu. Athiaga kurimia mabuti. Athiaga mabuti o muthenya. Koguo ni anjira kuma mande ino ngi ni ruta ndirahoete ni nguco ni ngathi kuria wira. Kimuri undigaga guku ndi nyiki. Kicho kwenda atia. Kija yake ndikara mweri umwe iteguthi. Twambe nguikara ngi. Ngimwira ni saro muci wa wakito handu gakona wi wiki kundu kamuri mutakaria wi wiki. Kuku ngi ni camba ya andu. Ni guikaria mweri umwe. Ni. Ugu ni gutinda nginanio kamamu. Ni ndiraigua uguo ngugi. Hindi o ngwaciri no ambirie ukenea ngwaciri ndi. Ni ndirakenerera tondu ona ni gutakwagerire. Ndiraigua yanga. Ona ni ndiraigua mwago. Mwanake yanga ni njega no mwega. Ni aramenyerera. Ni andwara saluni. Ndiraramoni. Mwanake anamithia wifu. Reke andu mambie gukaga gwicerithia na kiara maceraga nao. Kigua makimwira Ngai akoraco morire ku Ngai. Na Kimani no atumakia. Nginya mutumia ungi ayuka akiuga Kimani waturehera uriru itura. Guku wonete muiritu mweru waruta kuyu. Kimwira guku andu-ini he. Ni ngwenda ng'ania wakwa moke meyonere. Ai magathi magoka magakuona. Magoka magecerithia gwaturana ke. Yes Kim. Yes Kim. Nderiga njuke hurukange haha uguo menda guku. O makuona. Ajiraga andu ni maigaga we jini. Koguo mendaga guka kuona jini ino ri ina maguru mama. Maigaga ni jini gutiri mundu mweru githemba kiu ngikorwo guku rio-ini ta riri. Kwiriwa biu. Kuu ni kwario. Ukaigua to guthuka kongo. Na riu ni ona ni handu gathaka-ini kwao. Nio kamugunda kao no marimaga me handu kamurimo meo iki kuguo mwena ni githaka mwena ni githaka. Ni wa ngari ndatwarwo githaka-ini. He ore ndari iragikura mwanake akinyenda. Mwanake tukiendana ri. Athie nduka tondu ageraga handu o kuu githaka-ini kiu ri. Ta makaka agacamania ni kuu mahuti-ini utuku. Ukithi kumwetha. Guthi kumuthaga na agiikarire.
he akambi kunjita nyina wa mamu ni madirake na toni juni kugira kamamu nginya he na andu ega ndo ihokite atumia kugura andu mani twarikiana ugu mugunda wa we rui-ini nyina wa mamu kana ngira gibanga hau ni mo maisa maoya mara ndaturite nyendete no kanyumba ni kanini ri gake ni nyorothete arabu ari mwana kimutheru ngugi mugaga nake guthera mundu arathi mabuti ngugi no agiuka arekonyora na mai mitungio na nguo ciake iria aruta aima nacio capa ciake itiraraga na giko ndio muthi itakiuka ni agicenji no ni warahura niwe wendage ndonoke ai nginya ciakwa re gukioya huri we ndendaga onoge ini niwe mamu wa kamamu we na nene mamu wa kamamu na ni agikuite kamamu twanina ta kindu mieri 10 ri mamu wao niguo okire kiuga ngai kare muiritu wa ng'ania ona ndirarotete ngariga gutiriri uthoni uyu twina mbuthia ni wake kumbe niguo kimani uyu ni ngai waheana mutumia uyu ni ngai waheana ni ndirarotete twina uthoni na mbuthia ngarigagwo ni kuguku na kuu ni ndakiumire uyu ni ngai wage kuheanira kuma iguru giki kiroto ndironete nakio ni mamu wa kamamu na ndakwiraga akahe gĩciba over ndigua mũkũrũ nĩ akonfirm ona ndakwĩrĩte ũcoke ũkeng'athithia ona no ũkĩigua wega tondũ wagĩtĩkĩrĩka waca nginya kĩroto-inĩ we ndũkuona ũndũ ũyũ nĩ wa Ngai plus rĩu mũndũ ũyũ nĩ mwega biũ nĩ mũtheru maũndũ mothe nĩ njohi nĩ aranyua ndarĩ anyua njohi ndarĩ anyua thigara ndanyuaga banginya njĩraga atĩ mwanake nĩ manyuaga na akanyoni mbica mahũrĩtwo makĩgucia no rĩu ndakĩnyuaga niĩ ndingiuga ndamuonire akĩnyua kana kũigua atĩ kĩ aca arĩ mũndũ mwega ndanyuaga kĩndũ koguo rĩu narĩhagwo rĩu nĩgetha mamu wa kamamu akene-rĩ arĩho kamũcara marĩhagwo mũthenya 115 per day igana rĩa ciringi 15 o mũthenya makarĩhwo thutha wa wiki cigana ndoka ciothe cikaigwo hau anga ngiri anga na magana anga matatũ anga maki ngĩrora mamu ya mbeca ũkwenda tũgũre Tũmarĩ nĩ ũrane mbeca ndware kũ rĩu niĩ ngũgĩtwara kũ mbeca thiĩ wĩke shopping ngareherwo gacoda tũkeki kanyama nĩ mũkũrĩa ni egũthire mwaka agũra no ti mũgũri nyama ũguo nyama nĩ mũgũni no mwaka no rĩu kuu-rĩ nĩ kwarĩ ng'ombe ciĩtagwo cia kĩmandi mũndũ akerutĩra agathĩnja yake agetĩra andũ itũra mũkarĩha mwarĩho caba koguo icio nĩ egũka nacio mathĩnja mareherwo caba rĩgoka na ta kiro na tũrĩ erĩ twaikara mbura yake ahinga ũkaiga anga nĩ wahikanirie mamu wao akena na acoka na ndakora mamu wao ng'ombe yake rĩ na ihu ya ciara ndambia gũkama karia ndonio gũtuĩra niĩ gwitũ tũtiarutaga wĩra mami nĩwe warutaga wĩra wothe nginya kũrĩma kĩ ndonio kũnyita gaciko kau ga gũtuĩra ndetemanga ndamenyera ndambia rĩu gũtuĩra muthenya wa kũheo mwana ũgĩgĩkinya ruo-rĩ ndaigua rũgano ta rũu nĩ kweca ũndũ ũrĩa wamakagi ndarigagwo atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ gũkĩga ndakĩrĩ mũkĩngu ngũgĩ ndarigagwo ũguo twathomaga mwana akaimĩra kĩrĩa akaimĩra oro hau ngona aca nĩ maheni no nginya nĩ gũtinio ngatinio-ine muthenya wa ruo ũgĩkinya kurĩte nĩ thaa 9 angĩrire cũcũ ũngĩ hau mũrĩmo na mũka wa mũrũwe magĩũka ngĩkĩheithio kana ngĩkĩheo mũciĩ kai kwĩna mandagĩtarĩ kũu mũciĩ ũcio nginya andũ makua matiatwaragwo mocarĩ ngũgi aca nĩ mũramba na kĩ ndaigua makiuga ta mũramba kana mũthanga mũramba wathondekwo acoka hekĩrwo mũthanga acoka hekĩrwo makara ndaiguaga ndionire niĩ tondũ ndingĩendire gũthiĩ kuona maũndũ ta mau yani kũndũ kwarĩ thutha rĩu no rĩu nĩ magũraga atĩ ndawa ya gũtheca mũndũ rĩu he mũtumia ũrĩa wahetwo wĩra ũcio wa itũra we waku agokaga kũmunda waikara nginya thikũ mũgĩthikane rĩu ndaheo mwana mũci rĩu atumia nĩ megũtwarithia wega rĩu hĩndĩ ĩyo mwanake aratinda akiuga kai nĩ ateithĩkire akaima njakero ngaigua cũcũ ciamwĩra ima nĩ ũramuoha uma na kũu nja nĩ ũramuoha rĩu nĩ angĩhetwo gaka gatirĩ na thĩna nĩ kairĩtu kega kareyũmia niĩ reke ngwĩra niĩ ngĩheo ciana ndũngĩkĩmenya niĩ ruo rũno magangirĩte ũguo ndauga mbu tiga mbu kwario na kuga njiguaga ruo ngakira no rĩu ndingĩkwarĩria no ngĩthinda ũkĩaria hau ngĩheo kana gakwa kairĩtu karĩ kanini karĩ na 2 anga 2 karĩ kanini gakĩthi na thikũ ithatũ tũgĩthi kiriniki mwana agĩgĩcaba ibũgũ kairĩtu ngĩgĩtua mamu wao mwanake twenderea gũikara arĩ o camba no mwega yani arĩ mũndũ mwega biũ hĩndĩ ĩyo nĩ 203 Novemba twaikara 204 ĩtanathira-rĩ rĩngĩ rĩa kerĩ
reke riu nario rimunyarare Nĩ ya the opposite. riu rĩrĩ yathie riu niĩ ndeciragia ndugu maigate ngana ũgĩhure mene mũndũ ndeciragia nĩ maheni ngai ngũgĩthamenete mwanake ũcio kumbe nĩ kĩhĩ niĩ nĩwe anjaragĩria ndĩmũrorete ũũ ndingĩaria nake kwanja ningĩ nguhĩrĩ ngaigua kĩnunga kĩũndũ gĩtarĩ kĩega hĩndĩ ĩyo thambĩte anjarĩria ndingĩkĩmũng'athĩka Gake kini ũkũmũne. Rĩu kwanza nĩyo twambire kũhĩtania rĩkĩ ni na mĩeri na keki nĩ haku we nĩwe kũrĩa ũrĩrutaga makeki ndirenda kũmũigua ũrĩa nĩ ndacaria nguo ndohanire ũguo ndagayania Gatagatĩ. ĩnu ndagayania We nĩ ara understand ũhoro ũyũ. nĩ aratinda akĩnjĩra matiga njũĩ ũrĩa ũhana ingĩkũringa rĩu nĩ ũrona thiĩ wĩigĩrĩire kama ngũtha kwanza ndathiaga ũguo ndũngũthe aca gũthana ndũngũthe akanja we nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte ngamwĩra ii nĩwe ũngũrũkĩtie rĩu hĩndĩ ĩyo mbiribujo we rĩrĩ o kanini kena mĩeri ĩrĩ rĩ akĩnjĩra tondũ ndũranjarĩria rĩ kwarĩ Sunday ndũranjarĩria rĩ ũrethamba kanitha ũthiĩ ũgekĩte kanitha tindi ũgĩthiĩ kuonania atĩ kũgũra wĩ gĩtumia kĩhonoku na gĩtirarĩ mũrũme ngĩmwĩra kanitha kĩrĩ ya nyũkwa kũgĩthahũkire ikobi rĩrĩ ndaringire ikobi ngĩona nduma na ndarĩ kũtha Ũkĩambia kwĩra marundurundu. acoka akĩoya kairĩtu gake kĩnjarehe mwana wakwa na ndũgũthiĩ nake kanitha icio cia gũtinda ũgĩtua wĩ mũhonoku na ndũkwarĩri mũthuri gũkũ ũrĩrĩ ũgayanĩtie gũkũ rĩu ngwĩciria rĩu arakaraga nĩ keki maya ndararĩa keki mũtumia haha Sunday nĩ gũthiĩ kanitha kama kawaida we ũguo ngũthĩtwo ikobi rĩanyonirie njĩra Wĩinũke. Ĩni ndathire o ũrĩa ngwĩharĩirie mũtigana mwana wa hau anyitĩte na moko ndathire ngĩta mũtumia ũmwe kanitha kanitha rĩu yarĩ kũndũ tũkũringĩrĩrwo mũrĩmo ũrĩ ngĩmwĩra Wambũi nĩ karwarire ĩ no nengera igana mathiĩ thibitarĩ kĩna igana rĩa nginyiri gwitũ anga ndakinyire na ciringi 90 gakũmi gaka ndatigarirwo ngĩgũra marigũ meru ngĩtwara tũtũ tũhĩ twĩrĩ tũnini mũthuri ũyũ nĩndĩracoka rĩ akĩnjara nĩguo maninire anga thikũ ithatũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokire ngĩkora baba nĩ aracokire mũciĩ na ngĩkora me handũ macakaya agĩũka akĩnjũria hĩ Wangari kũhana atĩa nĩ kwega ndaigire haheirwo nginya kana geko ngĩmũhe nĩ gegũkũ toro nyũmba rĩu hĩndĩ ĩyo ndacoka nĩ ndakora nyuma mirĩ nĩ makire nyũmba rĩu ya mabati ngĩkena mũno kwa ũcio wangenetie biũ ngiuga rĩu ona igua nĩ egũikara na kũu rĩu nĩ ikare gwitũ rĩu ona nĩ kwega basi ona gũkĩra kũu kwao niĩ ngĩgĩikara akĩninanga thikũ 4 magĩũka na baba wao he baba itũ mũkũrũ ũtendaga wana agĩũka akĩmoria nĩ muoka rĩu nĩetwo nĩ mami na mũthuri ũngĩ tũke tũgĩcire magĩũka makĩaria hau na atumia angĩ itũra twathi na hau thutha twainga twatĩ cira ũtuo rĩ makĩanjia makĩigua mamu mangũmicĩte nayo kamwĩra atĩa njera we mũtumia ũrĩa ethire oke atĩ rĩu cira nĩ matua rĩ tondũ gwĩciri matuire makiugaga nĩ wana ũramagia athire ngĩigua ndakora me hamwe ndakora manyitanĩte ũyũ cira wa ũrĩa wa nyina Wangari nĩ ũthire ndakora magĩtheka na gũkũ thutha manyitanĩte moko ũkĩrai mũinũke athuri atĩrĩ Wangari tũigatĩrĩrĩ nĩguo twatua wambe ũcoke nĩ ũndũ wa Wambũi cira wathiririo ũguo tondũ rĩu mangorangĩrwo kai mama ngũmicĩte kana ndĩramisi kai ndĩramisi nawe no kuehera njera kai nĩ mũrĩa wagĩrĩte niĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩraigua nyitĩte mwaki cira wagĩtuo me hamwe aya ndakora magĩtheka na gũkũ thutha mũgĩcoka tũgĩcoka na mũthenya baba wagĩkirwo hĩndĩ ĩngĩ ũgoka na mũthuri although nĩ twagĩthikĩri tuona aya rĩ wana menaguo tondũ rĩu akorwo to maigata mathi gũtheka rĩ nĩ macoke tũgĩgĩcoka ũguo ndiorire rĩngĩ ndaikara rĩu ihu nĩ rĩaneneha nĩ rĩa mũmena ndirenda kũmwarĩria kwanja ndamuonaga nĩwe ũrĩa harĩa karĩba igũrũ akiuma camba ngehingĩra nyũmba na thĩinĩ agoka akaringaringa ndĩramũcũthĩria mũrango-inĩ kamwanya-inĩ ngona haha ndingĩhingũra ndĩhingũra ndeciria kanja ndũkiume ũhiũhĩririo ngamũria moko katiga camba aca nĩ kũgũrũka nĩ ihuma ndakĩũĩ kwaria ũru ngamũria kaĩ moko watiga kanja nayo nyũmba ndahingũra ngũkũhũra ngiuma ndũke ũhũre ndũrahũrĩte ikobi ndũke rĩu ngwĩciria akĩra mũtumia ũngĩ nĩguo acokaga kũnjĩrĩria mũtumia ũngĩ rĩu agĩkwo atĩa kĩrĩa ũtigana nake aheo mwana nĩ arĩcenjia njĩra njigĩra maĩ atĩ ndutige gwĩthamba ndũikare ũguo na tondũ nĩendete gwĩthamba rĩ agakia mwaki akeigĩrĩra tũgĩikara ũguo ngĩheo mwana 205 August mwanake nĩ ekũhũmũkia hĩndĩ ĩyo ngũgĩ rĩ tũrathiĩ family planning Makũyũ na gũtirĩ ngari koguo nĩ ũthiĩ ũrĩhe baiki kĩbaũ thiĩ ũkĩininagia na nĩ bara ya mahiga ngĩthiĩ ngĩthecwo rĩa mbere mwana agĩkinyanga mĩeri 6
kana nĩ tandatu akinyirie ndimenyanga mwaka ngĩgĩa rĩngĩ rĩa kau Miaka 3 ndaheo kĩhĩ kĩngĩ 280 nĩ gĩkũmwenda gĩkĩ gĩkĩ gĩtirĩ na ũru gĩkĩ bora nĩ gũkorwo gĩtheri gĩtirĩ na maũndũ maingĩ wenda o gĩtheri arĩ o gatheri rĩu kwanja tondũ we ndendete gĩtheri rĩ tondũ mamu wao wa kũmarĩa na gĩtheri nĩguo twarugaga irio maita merĩ akanja tondũ wendaga gĩtheri rĩ gĩtheri nĩ ũndugĩre ngima gũtirĩ na mũtu tũrathĩte ndathiaga gĩtheri njuku icio mwana na ndaheo ndahereirwo hakwa ndahereirwo botigana ho gũtirĩ gũthiĩ thibitarĩ kũu ciana ũheagĩrwo kũu cai ũkaga kũu na nĩguo twathiaga kiriniki tũkerwo ũyũ ũrahereirwo kũ mũciĩ inyuĩ nĩ arĩa mugaga cai ũkĩrĩ o gũkũ ũhĩrĩ o gũkũ ũkererwo o gũkũ tũkerwo ndagĩtarĩ ndaheo kĩhĩ gĩa gatatũ 280 mwanake ndekũmũkia rĩu bamĩrĩ ndirathiĩ mbeca rĩu nona tũrĩa ararĩho tũraigana o mũtu kũrĩa na ciana gwĩcoka rĩu gũkĩambi kũgĩa therũ tuona ni therũ cikĩingĩha mũno koguo na twagetha twahanda therũ cikarĩa mĩgũnda ĩrĩa twahetwo kũu nĩ andũ a kambuni ĩyo tũriganĩtie rĩ magĩtia gũgĩtuĩka gĩthaka gũikaranga rĩu rĩngĩ ona ndaheo mwana 280 ndaikara 209 tuona ni itanathira rĩngĩ kĩgĩa rĩngĩ kĩhĩ kĩngĩ ya kana rĩu rokire rũcinĩ aya ngĩheagwo thaa kenda thaa 8 ũyũ agĩũka mũthuri akĩbarũa ngĩta mũtumia njirani ngĩmwĩra nĩ ndaigua ndwarire ndwara thibitarĩ ngĩthiĩ thibitarĩ mũnyaka rĩ kumĩra bara ĩno rori ya mũthanga yumĩte mĩthiinĩ tũgĩkuo reke ngwĩre kũrĩa ndathukirwo nĩ rori nĩ ndakinyire gũikara thĩ mwana thĩ twakinyanĩire thĩ ũguo na mwana ngĩikara thĩ ndagĩtarĩ akiuga ngareke njarindo mwana imire kĩheo mwana kũinũka rĩ twaheirwo rũtho mũthenya ũcio mũtumia ũcio akiuga ũyũ ndarĩ na thĩna no mũinũke na nĩ Saturday gũtirĩ ndagĩtarĩ anene angatia anga ndararire ndingĩririkana ngai matha makathire kĩnjũri waheo kĩhĩ kĩngĩ rĩu ndĩna ĩno ya kĩhĩ gĩa kana njĩraga atĩrĩrĩ ngai nĩ njũĩ nĩ gũkũheo mamu wanyu kanjoki kwaca kahutagia gageta kanjoki kũndehera nginya tũkeki takĩohe njoki keki ici na ningĩetĩkia biũ nĩ kairĩtu arahuga takarĩ o kanini takaka ka mũirĩtu wa mbere okire akĩnja rĩu waheo kĩhĩ kĩngĩ kĩona rĩu ndĩarakara ngĩmaru ngwĩka atĩa ngũbati ndige gĩkĩ kana ningĩkire atĩa ma kĩnja tũgũgĩcaria mamu wanyu rĩngĩ ngĩmwĩra atĩ ngĩmani ndirenda mwana ũngĩ hĩndĩ kĩrimũ rĩ ndĩrauga ndirenda mwana ũngĩ ndirathi family planning njikarĩte ũguo ta mũgoma gũikaranga 2010 tũikara hĩndĩ ndambirwo ngathecagwo nĩ hako gwa thibitarĩ na hau ngathi ngathecwo rita rĩrĩa rĩu rĩngĩ ngega nĩ hayo 2013 hau ũguo mweri wa mũgwanja rĩngĩ kĩnjara rĩu no nginya ũngĩruta rĩu haha 2010 rĩ nĩ ndeyũria atĩrĩrĩ uma tũkũrera ciana 4 na wĩra ũyũ wa camba ma ngai ngageria gwĩciria rĩu manũ ingĩmwĩra mũcarĩri wĩra Nairobi nona ũrerua atumia tene hĩndĩ ĩyo itũ mũthuri Nairobi wona mũtumia cikarĩte wega piũ ngĩririkana he kacinya yakwa wĩ Nairobi ngiuga ngĩthiĩ gwĩ sister yake wokire na hau ngĩmandũhe namba ya Mwangi wanyu ndĩmwĩra cari mũthuri wakwa wĩra rĩu tũkamũhũrĩra nĩ twagĩaga thimũ hĩndĩ ĩyo ngamũhũrĩra akanjia mwĩra no ndĩramũhang'ĩra ndagĩka ya mũico ma ngai nĩ mwega mũthuri akĩona wĩra Nairobi ngũgĩ gaka na kana kena mĩeri 7 mũthuri ona wĩra Nairobi no rĩu rĩ tũtinera Mwangi atĩrĩrĩ mũthuri akinyĩte class 4 koguo athiĩ mũcarĩri mũkawa etio cabi atirĩ akarehe maĩ ndagĩbundithio ndaithie cabi Mwangi njĩra ndangĩria mũthuri ndathiĩte kĩrathi atĩrĩragwo nĩ marĩnja atĩragwo nĩ mũcustomer caidie maji caidie cabi maĩ agaetio kĩ caidie gacoci akarehe gacumbĩ agĩbutwo mũnyaka mwega agĩcemania na andũ angĩ moyaine na kũu gĩcagi kĩao makĩmũhe wĩra wa kĩatĩka kũndũ na rĩu nokuo atũire mĩaka ĩyo nginya ũmũthĩ rĩu 2013 rĩ mamu wao nĩ ahũra thimũ ndĩna kahu kena mweri ũno ka mwana wa gatano anjĩra kĩmani wona nĩ akĩonire mbeca gũkũ kwĩna mĩgũnda kĩna ngobu ya mũtitũ na nĩ ĩraheanwo no mũke ndĩmũnyitĩre ngĩmwĩra gĩtũnyitĩre kiuga hena mũndũ ũrendia wĩna mboga na waru nuthu wĩka no ti kũgũra atĩ ũtuĩke waku nĩ wa thirikari nĩ ũhe mũndũ ũcio mbeca tondũ nĩ we wakehetwo na arenda 15,000 ngĩhũra kĩmani wakwa ngĩmwĩra kaima mwanyu nĩigua rũgano rũu araherwo mũgũnda niĩ no thiĩ nĩme ciana ikĩhinga August tũgĩthiĩ
riu twathie nie na ciana ici ingi tukirima muhingo cio wothe ciana itikire holiday tugika uria ngirima ngiuria andu akuu riu mboga ici nigetha cinenehe ciikagwo atia ngigitaririo muthuri akigura mbombo fertilizer ngiambi kurima ngugitwarima twage stimire wega no mboga ni twakiendirie anga 11,000 ngiona gundu gukwa ngana kuoneta kwega we kwina mbeca kuria nduraga ndiraga ngihura matheru kwasa nditoro kuria waiguaga neiba makiba ine mara ire ine Mutumia wake hau jirani tondu we matharo igaga woi ndaigua akiuga nditoro woi ciagitigia ki ndokana yeja ngamenya ciagani horo wa theru me murimo twi murimo uyu woi na ciake nina nyina asa ndirikanaga ihuria kana kauga kana mandariraga ndi kuu mbembe-ini tondu ndurugite cai ni hindi wokira na ni ciambia gugutengeria ni ciambia kundengeria rucini alafu uracihura kwina mibariti irigiceirie wacihura igacoka mwena uyu wacoka waciro ikambi gugika uu kai ngarigoni ke ici kiunie mangirakara ngiuga ni uguo kuria nie mukuru na ngiuga tutigacoke ni sawa kumbe nake ndarenda tucoke matha akiuga ngumucari nyumba guku imukombore uthii we oe transfer ciana ciuke ku cithomere guku akiuga hau ni hega biu agicari we kanyumba gari ni mundu akite ya wira ya rumu 3 tugigikombora tukiamba tugikara kwa mamu wao mieri igana ona no riu kuria makuyu ndari na kigombe ndarithiti ngugi riu ni ndamenyire kurima nginya nduma mbembe yani riu wira ona wakabire moko piu ona thaa ici nyendete kurima piu ngiona handu ingirima no nime riu nie ri ndiagithi kuria tutiagithamia ciana nginya cukuru tugikara mamu wao akigua ni kuheana migunda ingi ngira muthuri riu ri ng'ombe ri na wate kija ng'ombe ni tukwendia tugicoka tugithi tugicaria muguri ng'ombe tukiendia 3,000 na kiari kinene mami anjiraga yo ngiamia 60 kono mwanjuririe muthuri mbeca no agikiri muhuko ngui kija we tondu mwathi na kuria ri ndigugithi ngure tu indo guo na ngo gacauka ngima ni sawa tugigithi tugikara kuu akingurira gacau ngiro ni mamu wao na riu menye mahuti makwa ri ni ti maingi ni mo ati muri kiheaga gacau i guku ng'ombe ituagirwo mutito ugoka ukahe na ngima ni sawa na riu migunda nona ikundu urathi weta kilomita ta 4 o muthenya ugu ndathiaga mutitu na kahuga gakwa hithite ndirenda mamu wao amenye tondu ngigia uyu wa kana ri ni anjiraga atiriri na we na yani ukiuraga mwana wakwa na ciana ni anjirite uguo na akanjira no ugithi kuheo uyu ngakwira uria atumia mekaguo ndu ni agaruragwo nyuku indo kigia ciana ikimura ni sawa ni ngukigarurwo ndina ru ninge muthuri wa mwira na igua kenaga mai kama kadari thina njiraga kana ni kega ni kirathimo kuigua kimaka gaka gataro ni ukumwira ni ukena asa riko ndakanira kiambi kunja ai we nawe ma wina thina kija kani ukuruta gima ni ndikuruta kija ndukuruta gima ni ndikuruta ingicoka ngue ngutiga ciana ciakwa macini nio njana niguo na ringi ngima na koni kairitu kwanja tugie tuiritu twiri na mwanake agitikira ngiona ndari na thina nuko twathama kinango budi na kahu no tondu mamuo ni anjirite ndikage mwana ongi ndirahi mwanake ri nuko ndaturite ndire hithite riu kwasa ndaikara kuu gwake aheca kiroko ndahonywa ngahutahika ngimwira we njariri nyumba urenda mamu wanyu menye ndina ihu kinjira niguo kindi muhikia carangie nyumba agicaria twaikara twanyita migunda ingi yo riu ni kurima na kahu gakwa na kuiruka na mahuti magacau gaka ng'ombe ya nene hangugi ya gwatia riu kuu mutitu uri mitwaraga mutitu igathie gakahero ndume na kuu ukamiona na ihu nene mundu igahaicirwo na kuu ni wera ndukamenya we ukona ng'ombe ni mukamo no wambie kugwa ng'ombe ya ciara riu hindi riu ndambie kurima waru wega piu ciambiru gwitikira undu ndirenja nginya tukunia 30 40 no riu mutino ule wakiriho ri mwanake we ndibati kuhutia mbeca ngugi koguo ni muthenya wa kuhanda ngamwira turenda mbegu ngunia igiri agatuma mbeca kwa muguri agatuma ngahoya mbegu ngakanya ndawa cia kuhuhira agandumira mbia ngagura riu ni na mbombo ya rita 70 kairitu mangai kanini gaciarithitie ciana 4 kimurutio ngugi na mbombo mugongo angikiuga riu ri tondu kuria no theru ri na guku ndirete na guku ndirahota kwanja kuu ni kwega muno kuu ni kwega gutire kimera ni waruta ici rucio kae wacimba okio kahanda ingi nie ngiikara ni gwagikinyire ati waru cia tu kwendio ri mamu akamwira mamu riu no ramwira waru ni hohu kiro riu no ciendio ero yo ekonia nie ngakirwo oya ngonia muthenya uyu gitukina mukogu tondu waru cithiaga kwenjwo 6 na ithe twegikinya mwanake mutitu aimire Nairobi uyu
oka kaja mwagora nate tamura ngonia ngangiri tene nguge mundu cia gutara uguo na twara acoke arutaga thimu ni amenyete kakiurita ageka mathabu agakora mburuka bene ngira bizu ne guthie thiete tamaka ndekunjira ondu akaneo mbeca ngumuona okuria higirire-ini tukirogota mbegu na atumia we ni ndamba guthi ndegũcio na tũgũrĩre narĩ nyama kiro narĩ mũkĩnyue thubu ona kiro ĩmwe tu ya nyama 1000 akĩcomorehere ici 22 rĩngĩ aheo kana ici 60 kana kĩ kai ni mwana kĩcio ngũgĩ maruo ndarĩrĩire kũu he andũ ndakinyire ngiuga Ngai ona korwo kũndũ gũkũ kwĩna irio reke cikare ni nĩ gũcoka ciarekana gaka rĩu nĩ ngũgĩa rĩu gekana biũ rĩ he ngurubu mamwe wanyingĩrĩtie tũkĩambia gũthiaga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo anjũririe atĩrĩrĩ twainũka nawe ngũkuonaga wĩ gĩtĩ-inĩ ngona ta wĩ mũritũ kĩmwĩra nĩguo kũrĩ ngĩmwĩra nĩguo kũrĩ rĩu kwaca ngiuga ndikũrĩ hithe kwaca gĩtigĩti mĩeri ĩrĩ mwanake yake rĩu Nairobi ngĩmũria rĩu gũkũ matukahero mwana rĩu kũrĩa thibitarĩ rero rĩ engineer na kũrĩa tũrĩ kũndũ thĩinĩ mũtitũ rĩ yuga kĩũndũ gĩkĩ no nĩ gĩgwĩcokera kĩa makũyũ mwanake oka ndamwĩra we ndehera nguo cia mwana niwe wagũraga kila kĩndũ kĩa mwana ciana icio ciothe nguo ciothe ndũ ciothe nginya tũthogithi nginya ndũ ciothe niwe wagũraga akĩndehera kĩndũ ta thaa 5 rĩ nĩ athi kwĩ mamu wao oka rĩ aima Nairobi oka athi kwĩ mamu wao angĩathire kwĩ mamu wao okaga ta thaa 5 kana thaa 4 cia ũtukũ tũrĩkĩtie nginya kũrĩa oka ndamani ndĩraigua ruo ndĩhĩrĩirie angĩakinyĩrĩkaga arenda cabaci nake nĩ okaga na shopping okorwo harĩ ũndũ ingĩcokeri Mundurume ũcio ngatho nĩwona kũhũtithia mũndũ na shopping egwĩka biũ na hĩndĩ ĩno ecamba arĩho tũbeca twake nĩ athiĩ eke shopping ndũngĩmũcambĩria hau ona hĩndĩ wathi Nairobi shopping tũragĩra na mũkwa shopping ihana ũũ arĩ mũndũ mwega biũ acokire gũthũka ndagĩka ya mũico na ambirie gĩthũkio njoke thutha hanini twĩ makũyũ rĩ mũiru wakwa ũmwe wĩ Nairobi nĩ acoka kũu ambia kũmũhũragĩra tũthimũ rĩu nĩ ũrĩa arona ngĩigua njigĩtwo wega makũyũ nona gũtiarĩ wĩra mũingĩ koguo wacimba ndũ agĩcimba toguo rĩu thaa ici kĩmera nĩ weterere nginya rĩrĩa gũkahandwo na ng'ombe ndĩ haha ndiganĩtie na gĩthaka ndĩragĩtuĩra gũtuĩra ũndũ nginya wacũra nĩ ciambĩtie kũnduĩria kanjiaga mahuti matianyitaga ndĩragĩtuĩra ngũnia ta icio ngaciga hau ambia kuga atĩrĩrĩ ũyũ atindaga mũrũro mũthenya ũmwe ndamũkorereire nyumĩte gũtuĩra akĩhũra thimũ akĩra Muthuri ũyũ rĩ ethambirie rũcinĩ angathikũ ngĩcoka ngĩigua orio na Wambũi ekũ rĩu nĩ gaka kairĩtu gaka kanene akiuga ona haha takane thimũ Wambũi akĩneo rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩhithĩte njigue ũrĩa maraiga ndĩna haha ndĩhithĩte rĩu nja nĩ haha ndĩhithĩte o thutha wa nyũmba ngĩigua iga atĩrĩrĩ Wambũi taria Wambũi akiuga baba wanyu mamu wanyu athire kũ harĩa agĩtuĩra ngũmuonaga harĩa aca gaka kĩmani kĩrĩtu gakũhenie arĩ Mũnyĩrĩ kĩrĩtu gakũhenie athire o rũcinĩ cio mũirukiru mũthenya ũcio nĩguo ndambirie ndirĩ ndaruma mũndũ mũthenya ũcio ndahurumire ũcio mũhiki ngĩmwĩra we korwo nĩ kĩmani ũrenda ũnjĩre muoyane nĩ ũkũmwĩta ngoma ĩno gũtirĩ ũndũ itamwĩrire ngima ciugo ciothe gũtirĩ ũndũ itamwĩrire niĩ nĩamenyire onawe ũrĩ okuo ngĩmwĩra we ngĩmwĩra rĩu nĩkĩ kĩragũtura ũrangorire haha umĩte Nairobi mwaremwo nĩ Nairobi mũrangora gũkũ ndĩmũikarĩire mũgũnda mũtirokire mũragayanio mũgũnda nĩkĩ ũkĩhe mathainĩ 1000 nĩ ekũrehe thĩna aca rĩu ndekũrehe thĩna na nĩ acokera Muthuri atĩ no ũyũ mũgũre gakuo kĩega rĩu koguo nĩ ndirikanaga na ndĩ nguo ĩyo na thaa ici nĩ njĩkagĩra nguo na kĩratũ nĩ ndaheanire hĩndĩ ndendirie waru no rĩu Muthuri ndangĩhotire kuma Nairobi 19 akĩnjĩra tũgacemania handũ rami-inĩ mũtwarĩre ngĩmwĩra mbeca ici rĩ na tondũ nĩ tũragĩkomborire tũtigũre itĩ na furniture kamũciga gĩkĩagĩre ĩni tũkĩgũra we thirisita njega na itanda ithatũ tũgĩthima no Muthuri nĩ okaga weekend rĩrĩa arenda gũkuona aca okaga thutha wa mĩeri 2 kana ũmwe ndahotaga gũka maingĩ na rĩu tũgũkĩrĩa keki icio ũrakiuga o hanini keki kĩroko agaroka gũgĩthiĩ we rĩu nĩ twagetha nĩ ndambi kwendia mboga ngahe mathainĩ 1000 cia mũico biũ tũboga twagũka kũrĩkĩrĩria ndendirie ngiri cigana 5 no ngĩthi mũtitũ ndonete mũtumia ũngĩ wĩ mbũri nyingĩ ngĩmwĩra no nyende kũrĩithia mbũri akĩnjĩra ĩno na ĩna ihu nini ngĩmũria ũrendia atĩa 5,000 ngĩmwĩra tũboga twĩ hau ndendia no mbũri ngagĩra ngĩma ũngĩendia atĩa mũico biũ 5,000 koguo ngĩhũrĩra Muthuri ngĩmwĩra tũboga na nĩtwagũrwo na he mbũri ndĩrorĩtie harĩa mũrĩmo ũyũ kwa mũtumia ũrĩa watwenderia gacaũ ng'ombe ĩno tũkamaga na aranjĩrire 5,000 na ĩna ihu na nĩ no gĩciare mahatha Muthuri akiuga kĩo ngwendeire hakiri ngĩromegĩre
ndagira mburi riu menye haha ri matha ndimuheaga kindu Ndunamuhe rita riri ndamuhe ndamwira riu roka kumutariria mburi riria uritie kwang'ania nderwo ni 5,000 ino nocio cia kiuma mboga-ini ona igana hatiri anjuri riu urenda kuga atia ani andu aria barakaga riu urenda kunjira atia ngimwira uguo niguo gwaikara na riu ri ona mburi iyo ndirenda kugira thaa ici kindu tukigire nie ngugima ndoka na mburi matha anegenirie akiambi kunjira mutiteithagia muthee riu na maburi mwambi kugura gitonga giki riu hindi ni njirite muthuri nginya agure gatume ndarithie giatuika gitume kirahaica undu nginya ndakoraga andu macerehete mori ciao mutitu ikihaica haica wa kurihia mbea cigana kae ukurihwo urarihwo nu kae githe yaku wendo athire ikihaica ugiuka na ihu ona ino yaku ni haicane onayo ni kiigue wega Karuyo ona neri keki ona igwe wega ona ndume ni one mwago waigua ndukwenda igie mwago fungia na riu ngukifungira ku ndi mukombori ngugi riu andu matemithagia haria uramirithĩria riu kwanja riu kwi ndirathiaga ugakora nita makuona yeheri tondu urakora ituhite amuona riu na ng'ombe ni irahumai homete ndio ndirenda ukamenya wira uria arutithio ni aheana mwana kundu ino ni aheana njau ngamenya riu ngikiuga riu gwika atia ni magiciheithie nie ndirĩ ũndũ ũngĩkiuga tondu riu ri mathaini barakwĩra atĩrĩrĩ we ni ũkage ũgakomia ng'ombe haha ukamenya kiroko kuria ũgũcitwa koguo ndina ng'ombe ĩno nene nĩ ciarire ndirakama ndina ndume ĩrahaica riu ningĩ ndagũra mbũri riu njũria atĩrĩ riu hindi ni wagire kana ndũratũra kana wagire kana ni ngwĩrire ni ndacoka ndaikara riu matha njũria ndaikara mĩeri ĩrĩ ndaheo mũthuri riu andehera mũthenya ũrĩa andeheire nguo noguo ndaheirwo mwana ni kairitu kana ni kahĩ nako okay riu ni ihenya na kairitu kamwe njira riu ni wangari ndaberenda gatokirie hau ndi kuhutagia riu tondu ko muherega ni wa ihĩ ngĩburakara ngĩmũria we baba wanyu ri ena ihĩ cigana ndukae kunjurio nani riu menye we tukiti baba wanyu ngicha ni ndirendaga kairitu kangĩ no riu ri reke gaikare ngĩmwĩra na ndi mũno ndikwenda ciana ingĩ plus gũkũ nĩ ona ũrĩa ndiranoga ciana icio no ũrere nĩ njega no riu mũndũ mũkĩgure ona ndagĩthire family no kuga no anga ndathire ngĩthie we tondu ndiakĩgĩire mwana ũngĩ ndagĩire no rona riu okaga ngwĩciria okaga Ngai agateithia they save this koguo ndiagĩire ndagũra njugũri mamu okire akĩnjũria muthee mũtimũteithagia haha na nĩ mũrwaru na riu nĩ mabũri mwambi kũgũra itonga ici makĩnuma bara yaku nĩ yambia riu nĩ yambia hau riu nĩho ũgwati wambirie muthee nĩwe wokire kũhoreria kĩma riu ũroria mwana ũyũ kĩ aca riu mena ng'ombe nĩ ndĩramahe ha gũcikomia ĩno nayo nĩ mbũri aroka kũnjĩra ngendi mboga mbeca cia mbũri ciiganĩra andũ riu ũru wambirie hau riu akĩambagia riu kũbitina ndoka inegenere na kuria riu ici nĩ thaa cigana ũrathi mũtitũ nona riu nginya macembe tũraiga gwake mbombo tũraiga gwake ndawa tũraiga gwake mbegũ cia waru harĩa twagũraga no hau hake riu nĩ mwatuĩka thũ riu nĩ ta hana nĩ ta ndambi kũmenwo no nawe reke ngĩkwĩre ndambi kũrehe bunjo mwana ũyũ gaka ka mũico nĩ kanini na ndĩrathi mũtitũ ndamenyire nĩgetha nawe ũmenye riu ona ndirĩ mũkenu ndĩgũtigagĩra mwana kĩa hinya nokanga mũrekia hau na nguo ndikũmũrehera irio ũcio mwana ndakwĩra ũndũ nĩ wake nĩ ndakamea ekũnjena ũkaigua iga riu nĩ wĩra ũrĩkũ wambi kũhe na ndakwĩrĩte we ũhoro wa kũgĩa ciana ũtige no ndikĩrĩ ũndũ nguga tondũ mwana nĩ agĩciarirwo thiĩ mũgũnda kũrĩa mũrathiĩ riu ndokaga riu tũtiraranĩria akĩambia kũnyuaga maĩ ma gũkama ndoka gũkama rũcinĩ ndegũkĩhe tũmaĩ tũhiũ ngame akĩambia kũnyuma gũtirĩ mwaki ndiakĩtie ngĩmenya ũkũrakara ũcoke ũmenye no ũkũndeithia ngĩambi gũkaga namo na kabũyũ ka plastic kwanja na ndoo yakwa ngoka nayo ngũgi kumbe mũtumia na ũru nani mana ndiramenya rĩu ningĩ ngĩkama nyina mereire ngaigua ndaringwo ta we nawe mwĩtĩo ũyũ wĩigĩrĩire ũtige nĩ ũmenyete kũrĩma waru gũkũ kambia gwĩtĩa nĩ wĩyambĩte ũru mũno makanegenia niĩ ndikũmũcokeria ngakiraki njuga na koma nĩ to mũthĩ ndingĩmũcokerie no ningĩ ikarire mũciĩ ũcio ngũgi kĩa hinya haya akanegenia mũthee akamũria rĩu nĩkĩ we mũthee ngaigua we nawe thi wĩra-inĩ waku nĩkĩ ũreka haha mũthee agakĩmwe gĩtigana mwana ũrĩa ũngĩ mũthee arĩ mũhoreri agathiĩ mũtumia rĩu nĩambia kũnegenagia tũgĩhe ngurubu twathiaga nake ndiakwĩra he ngurubu twathiaga makĩmena na mũtumia ũngĩ kũu ngurubu-inĩ twĩ ngurubu rĩ mũtumia ũcio agĩingĩra ngurubu mũcerere mathaini rake mũikania kĩma na njeherera haha mũici wa thuri ene kumbe atĩ mũtumia nĩ areheire mũthee cati
ate kumuhe tondu endagia nguo cia mutumba no nake mathani arigiro aramuhe sati na njira iriku mutumia kwanza ni muika baki go ni muthe wakwa renda na muthe ore renda na miaka ngaheite hindi no ari muthuri ukiri na hinya hau no njuge nderi ari muthuri wina hinya riu mathani ambikunjukirira riu maondoka makanegenia kambikunjuria ndeto ciakwa ndaigua kinyitie ha kaeriga ni korari ndeto ciake ni mandiaragia ngai uri uturaga muoyo mani ndiaragi ndi mbere ya ngai ndiaragi ndeto ciake no tondu hikite second wife ri riu njiraga endo rakimerire hikite ndi wake ri mandu ariku anga manjikete ani ari fujo ni ndiro ndaragia wake makanegenia ri riu gurubu nona ni acogotha uyu na hindi ni hindi rathi na mbere maingatwo nja wacoka gwatuika uyu mathai niwe wacogotha koguo aingatwo gikundi na ni gikundi ri manduitete munini wa second pale Second pale munini ni agogitiga na twarutaga ngo twacibaga o mweri 5 we akiambi kunjira ko guthite gurubu kimwira ii ona we ume utiga andu mamwanyu angiaririrwo unagokoro wiho hau no ukorwo na witho yakwa ngaimani akiambi funjoi he ngimwira ni ngugitigana ni twahitanie nao niwe mwahitanie nao ha nyire nini wambi kunjira ndo kuma gurubu na nindele mwana wakwa kuingiria gurubu na nie nini magorire guku ngikunyita nie nini ndakurutire makoyo weru-ini ukingora guku riu urite waru kahuna ukona riu ni wambiti kumerangana mataru na thutha uyu ni ugite tuhinya riu ndugutiga wira ndugutiga gurubu icio ni ngukuonia riu akiambiru funjo yani riu twatũra guo funjo ni angiokire manginya thaa 2 ngugi cio tuku na turai na handu ekahura kona icio kuma haria tukomborete na gwake ukaiguoka ngimuraruga akithaga riu ucio wa ngombo ndutire njirite njake kariko ka maratathi hau nja aroka karugama akaingira nyumba ino nene twatukia kigurire iti agaikara ngimuraruga kama ni ngima tukamwikira cai ni ndireta cai ene ngugi nginya mwana wa mwico ndage ndahiuhirie ni ndehiuhirie tondu muthuri ukiaga gucoka wira ndaheo mwana umuthi riu ngwika ate gaka kairetu ri ge 6 anga 5 gaka gakuru koguo ni ndehiuhagiria ningioka ngaiya karora ruga muciri ni ndigirire cia mundu taberete ni ndigirire cai wa mundu uhana uguo ndia guruka riu ndamuria ngugika atia he na ko tari atumia mwendo gumoke makurugire no riu ire ugikata na wenda kugia ciana gia werugire riu ni hara ndamenyire mutumia riu ena urunani ambagi guka thaa 2 cio tuku agoka akaiga na mbinde ndakuria tiriri ciana ici ima thukuru nicigire ng'ombe mutitu cioka ciikara hau ciambi guthaka muiko wakwa ndakiwona ta imagine mundu akihura kona icio agire muiko ta kilomita hakuhi 1.5 muiko wa ng'ori wa ikumi wa ngima ate muiko ndarawona ngamuria ni mathari ino miiko yako haindo-ini ta thiurore asa wirete cinyarire ndakurutire makoyo ugiuka kwambi kunyarira guko riu ina riu mane maundu mariko riu wandehereirio na kabogi kalie ku rio ni thina na kabogi kalie ku na matharo mau maundu maingi he ni ngakimura kioyo witu ndikwaya reke tuthi tukomie uguo rihi ndikwenda ndacokire kumenya no funjo tondu ningi akiambi kuga ningi muthenya ungi agiuka akiuga ndigicä iratå rä ndäranäkä hau babu-inä ndäcicarä tie rä u ona ndärendaga ngaguthiko na iratå ndirä na ingä na ndigi nä ndaciaga nä keithie magå rå kä reke ingä ikare å guo na tondå å gä tuä å ndå magä ra ciana ciåke cinyarire rä u kä nyarire ibiå githä må tigä gå kire kå nyarira no we nä å gå kä menya niä nä ndakå rutä te makå yå na no ningå so kana å tigane na mwana wakwa kä mania na mwanake må nini angana no ahikania ngandu we akä maå ndå maingä muthenya ungi ndathi gukamari ngimwita matha toka uka kurite ni ndo nyuma ici ndigiyurokite kumakunjuri hwai na hindi nduritwo nginya maitho nĩ maraitika keja ici niwe warehe ndona uria unguaga ta ndi mundu mukigu ici ndiwe warehe koguo ndaoka ndakuri hwai ri ukire nacio wacioha ni ndi mundu mukigu mana ciari hau ngugi akiambi kunjira riu we ni nyonete wina kamwitio gite ga kumenya kurima tumawaru ni njukaga ngero ni atumia acio makonjagira mawaru uria urimite waru na uria mona maranjuragia kana we wa Murang'a we kweri na niguo wina kio kia waru na nie ma ndendete kurima ni ona ingiathomire ndaigite ngatuka veterinary ana officer wa ngirigaca ni ndendete kurima ona thaa ici ni kwaga njaga gwa kurima no nime we nie mutumia ri ni ndagia mburi ndagure ngi ino ndiagiciara ndiagure ngi citiahinga 3 na yo no ndagura yake ya ciara mburi cia hinga 4 yani ni ndiratherema within miaka 3 ngugi gacaũ gaka ndagurire tondu kari kamori ni gaciarite tukagura gatume gekana igatuika ni irahaica ngagura mburi igakinya 4 koguo ndina mburi 4
ndume ino irakamwo na gacaũ mĩaka Riu ni urera muri nyina ni arehe thina. Ni ndiramwira kanjira githi ndui mami niguo akoragwo. Ona ingiamhurire ona nginya ndimuhurire hau ngamwira tathikiri mami wanyu hinya. Aja riu uranjira thikiri mami akiri niguo akoragwo. Mami akoragwo guo riu kirio gwika ni kumenyera. He na nie ngikiuga ni sawa. Riu na numaga ndiamwiraga. Ona ukanjira ati ndiamwiraga ngugi. Ona uka nginya hindi ngi akingoraga kangutha ngihura nguo ku muci. Ndenda gukuria atiriri no kuria hure nguo muthi. Goko ngui huragwo Juma, goko ti Murang'a. Kuri ati ngawaiga ni ukuhura nguo kahura. Goko ni uthi mutito kuma mande nginya Friday. Nguo ni cia Juma no kuria hure nguo we. Ngamanya ni ciana ri ni cikirete nguo ciothe. Ne kima ni ukumwira akurehere nguo cia gucenjia ciana. Kana omera matige kuhekanagia gikwanga ndu. Maundu maingi. No mathina aragwethera. Na nie ndiu ni uthina waimire ku tondu nona hindi no ndagia ciana. Ndagia wa mbere ndagia wa keri oire wa keri agithia kinde ni mundu mukoretwo mwi ndugu no ngwecie nari ndugu mura no ukuiguira wiru tondu ni gutherema tondu atindaga ona numaga maita maingi riu umenyete kuri mogetia riu umenyete kuri mogetia we ndimwe ingigithiki barua ningi murimo kwi mutumia mataranagiria hau riu ningi niho ndathogire njuki we ngithiko kama njerire atiri ona polisi ciaku ambata nacio ni twathite wira kura kwa njeri na niwe ni thu yakwa ndi thite kumuraragia kou ona ndirahurira kimani ndamwira ndagatume mbeca na ni mahuragirwa kero ni thire gibarua ni ndirakama kwina waru kwina ngamanyeni ngana ndu ndagatume mbeca ndangia gitumire shopping yathira ni thi duka-ini njuge kire ndirenda aikiri mwene duka direct cukuru ciana ngugi cigi ngatiro mundurume ucio anjiraga ndimuhe namba ya secretary aikie mbeca ni ngatira ndu mbeca ndabati kuhutia ici cia iria ni aratara akanjira ngamura ariho cigana kura maguta ngogura no arandariri kiria ngugura no nake atua guka nginya padi thurwari akugura nginya thurwari ati thurwari kana nginya ibiriti nemenya ni thiru ni okay ne gukugurira cio no mundu mwega nginya padi ona ciana ikugura nginya tuthogithi nginya tukubia cio no mundu mwega ari mwanake mwega ni njugaga ningi mundu ndagakihurwo muno mundu ari mwega ucio riu thina wake wokire urirwo ni nyina riu gwakinyira handu ngugi haria riu nigetha kihiko giuke githire akirwo mamu wao ndakanjaririe ndenda guthithie anga ni ndirorura no riu matianjiraga muthenya umwe nie ngihura nguo hau ri agiuka akiambi kunegenia riu ku broti na mutumia muthuri ucio wa broti akimurugama akimura na we nyina wa mwangi guku ndi muthuri wa kanitha ndwacoka kura inegene ria ku tware rona ku riu andu ni makimuwi office itura ni mundu wa gutinda akinegena na ndu fiti na ndaragiri muno ni andu akirwo guo acokire muthenya umwe agiuka akina wa mwangi we githi ndirakwirire asa na njukite ku kore we njukite ku ndikaraigite na muhe cai ni agiuka akihetuka tondu twakomborete ta haha bara na waya mwene landlord le na guku thutha agiuka hetuka ne kugeithia ne wageithia wakangijaragiria twakinya hariu tugikiranira ngindathira kama ngathie mwana ko ni ngutiga ngithi mutitu ngoka ngarekia mwana hau ucio mwana ngathonga ngiinuka ri ku no nginya winuke na ngu murigo koguo ndainukaga na ngu ringi waru kana mahuti ngoka hetukite nani ngatiga mwana kairitu kaima thukuru goke koe mwana no ndai na thina na ciana ciana asa ndakura ona ndaheo wa keri aikarire na wa mbere ndaheo wa gatatu agikara na wa ona riu atarakwariri ciana ni marari nacio nginya kugurwo keki kwa njore nduite baba uyu wa gatatu giki gia keri ucio endetwo ta nyama na thaa ici endete mwana ucio no riu no twakiumire kuu gucoka guthie ati nigetha riu nigetha kihiko kiambi guthuka na njuga cigana ni cigana ri mundu na riu ni ambia riri riu oka asa matharu ni aboka hetuka thikwa randirodi okamwira ni ndatumwo ni mwanake wakwa wira mutumia wake atige kumbu ni njui kumbu ni ndu ngugi tiga kuigua njigua riu cigo ta icio kaigua ikihetuka ni ndiwe kumbu ni ndu ni ona in fact ni mundu angiangeithi mundu ndiageithikaga mutumia ndi abati kugeithika ngugi ni ndoi ni mahitia manene ona itheru ndiakiri ona no gutiri mundu wake ningaga itheru acokire kuga ni nyumbitwo akiuria thina muthuri ucio akimwira tondu munjiri aca ni ndiendaga mucene nyina wambo yuka karathi haha amu anyu na ndeto hiyo rehe haha uka kiro tacokera guo anjira we kimani gotige waganu kimuri waganu uri kumatha ai gotige kumbu kimuria ni nyumbitwo no
Kiuria ni muthuri ucio tiriri ona kiuria kiu ni bati gukuria ombitwo no tondu we guku na miaka hakuhi 15 nyukioi andu aguku nie ne joe mutumia wa muthuri ucio mumbite anga aigire undu umwe aigire oyo mundu umwe ndaigire ni omoyeri aigire ni joe mutumia ucio wa muthuri ucio mumbite no muthuri ndimwe wega akiuria ungimenya atia mutumia na nduri wona muthuri wake aikaraga guku aikaraga guku ndaigire manona kirona guku mutitu angado ngai kira muthuri ucio turiri teka atiri itho andurwa tondu ruha ni mbara uyu aturaga nyumaga wi muira ni arokite haranu ngimwira oya thimu wikira speaker uhule Kimani Kimani itho aboye itho amasema mutaga majitaga wa macaria itho amacaria mamu anyu hana igati he kiamora mutumite ukere mutumia waku atuga asa ni gutire ndimutumite haha aigate mutumia waku ni arobwo na nie ni ndaraga na safi cia gate koguo na ngiko ni arobwo ndikio mumbani ageraga ku tondu guku ni ngirigite na ngiko ni obagwo no ngutwira ni ngumuingata uyu kiwa ni ndirete mami undu tocio akiorio na githe ndwiga ni mwana kio gutumite kiwa no agagwitigira we no agagwitigira ni kai niguo kundumite kagaruruka no ona ciana ici ndio tuhurithania ona agiukira akiro etokiro thii tondu kwaria man ndirona kuma rira wambiri uga kunegeni muhiki uyu waku urenda thii wina undu kiuga na ata tigana nanie ni ndimoi ni njui kuna ndamarutire ngimarehe guku we Kimani githe ndagakura nyumba tigana nanie ikirona agike wega ume ugithii mwambie gucira maundu mau ma kumbona na kuri ndamunyita nie ni ngumwira ingate na nie ni nguoya namba hurire muthuri we ndimwire eke atia okirite mutumia wake uku ni ambia waganu nie gwakwa muci ndigwitikira waganu wikirwo athie ni ona riu ningianga riu nayo ni arega mbuthi ndina ruta wira ni ndiure gwathire ngugi muthuri ambiri gukaga ndaranjariria ndarangeithia shopping ni ambia kunyihio riu aroka ngugi akaima Nairobi agoka akageithia ciana na moko ni ndathi kumune guoko akarona kungi muthuri waku ndekunjariri mundu anjitaga nyina wa Kamamu witu riu ni atuika daimono ambia kunya na ruhana kigugu yake mundu ai ngai ambia kunya na takimakia nyoni kuu ndekunjariria akoya tuguru okui mamu wao kwao ni ekurara kuu ndekurara riu eguka riu twitoro ni turire twakoma gakeki ni ekuruma ndarenda keki ciakwa ndarakienda keki mundu tarakinjariria ngugi ndekwenda no ni ukomoriri ucio aca gukoma giti-ini ambia gukoma riu giti-ini ngiuga atiriri ni wa mbere mwiri ndungiaga ndire maundu mau ona minoga iria ndiranoga guku ngugi umenye kuu gukagira ndokagira thaa 11 ngathie ngahari ciana igathie cukuru ugikinya 6 na tumairia ri ngoimira bara ningi no ndie kuraneka distance kuma haria twakomborete na kwao ngathie ngakama ngoya ng'ombe ici ngahura ya mutitu ngacoka riu mwana ndigite oriri gaka kanini getoro eniwe mangaiga gikuruma ndagakoraga murango-ini kaimirio ri gacuhoka goka gaikara ha murango-ini niho ndagakoraga riu ndagera gukira Kamau agoka na kuu ni karaigua to ni kanini maundu maingi muno ndagereire kuu hindi iyo gitirifo kiu riu muthuri ni ambia ndekunjariri ngamuria atiriri riu tondu woka na ni wangirira ri ugugiuka gwika atia njeta tigana nani we kaite uka kugeithia ciana ngimwira he na ni sawa ngithe ndwakimona itiwaya waroka gukia mwanake akaima thinacara agacoka Nairobi ngiuga nani ndikiri kundu guthi no ngarahura no ngaraga kurehe mbeca no riu nginya mbeca ni ciambi kwaga gwika atia yani shopping ni anyihio riu nginya indo cirathira tukero thimwitie faru thimwitie ng'ania no we wina mathira ni urambwira uria kuhana ni ngamwira gutire kiria riu kwanja haria handakaririe piu ni wamwira gutire kindu agakwira thiwire mami athia gwitirie nduka-ini ni ngamenya uria ngariha koguo ni cumbi wathira na ni nginya kahwa-ini ugatuma mwana akarigariga ihenya kwi nyina uria tarakwariria na ihenya ni ona ni age kunjariria tati ni uguo niguo watho waiga ndume mwana kwi mamu wao tutire mutu athioe mitu iri mucere kilo 2 mwana arehe twaikara ngiuga ndire kundu nguthie ni mundu ndekuhe ciana icio cokia ambiririo rimu riria ngire citha ciana 5 ngugi ngiuga ndiguthi kundu we ukokome ite-ini ciaku ndire na thina ni ngiuga no kone ari kinya handu ringi anjaririe mwanake ndekunjariria ngugi riu ningi ni akanjira na ndirenda kuoya thimu yaku menye ni au mwaragi nao ngimwira gaka gathimu nduke ene athire na thimu agikara nayo mieri iyo
akĩnjĩra ndĩmwĩre pini ya gwakia koguo nĩ akamĩakia rũcinĩ ĩgatinda hau arĩ one kana hena arũme gũkĩhũra agĩthiĩ akĩona gũtirĩ thimũ ngĩcokerio rĩu menye hĩndĩ ĩno itarĩ thimũ nĩ woya mamu wao ũmũhũrĩre nayo ona mũtekwaranĩria mamu wao rĩu hau kwanja ũkaigua ngĩramwĩra gũtirĩ manga mũtu nĩkĩ we arahinyĩrĩria mwana githĩ ndũrarĩ kĩbarũa kwarĩ rĩu nginya pandi ũkũmwĩrĩra oro hau ĩni ndirĩ na indo iria ciakwa we nakoragia nĩ ndũi ndekũria nĩ arakĩmenya kuga no nawe tiga ũtinda ũkĩhinyĩrĩria mwana wakwa no ũthiĩ cibarũa gũkũ kaĩ waru ũtonaga atumia makĩenja githĩ we ti atumia makwenjagĩra waru ndũthiage cibarũa gũkũ ũkenjera andũ waru ũkona indo imwe cio ũratinda ũkĩmwĩtia nawe mũtumia ti gũkomera matũ ningĩ ndathi kĩbarũa ningĩ mũthenya ũmwe ndingĩmũkorera akĩhũra mũrwe aima kĩbarũa ũtinda ũgĩtũma kĩndũ rĩu nĩ kwega niĩ ngĩgĩikara ngĩona rĩu mũndũ nĩ akira rĩu ngĩamba ngĩũria atĩrĩ rĩu haha nĩ mũciĩ ũrĩkũ tũraka ngũgĩ tene nĩtũreranaga twendia waru ici tũgwĩka ũũ twendia haha rĩu nĩ twabangĩte atĩrĩrĩ ndanina mĩaka ta ĩtano rĩ tũgũre kamũgũnda kũu twambie gwaka twehere kũrĩa gwa gũkombora na twambi kuongerera ng'ombe tũkame ng'ombe ta cigana ithatũ at least ũndũ tũrĩonaga mbeca kũu irĩhagwo na Sunday tũngĩona ta ngiri inya o Sunday rĩ mbeca 12,000 na mũgũnda bado no tũrarĩma na mĩgũnda no ĩraheanwo mĩerũ mũtitũ mĩnoru biũ rĩu nĩ ndambi kũrĩma rĩu biũ no mbeca kaĩ nowe ũkaga akoya rĩu nĩ gwakinya handũ nginya mboga rĩu nĩ araiga njarie broker ndĩmwĩre nĩ mũthenya ũrĩkũ oke atuithie rĩu nĩ ambi kũngirĩra nĩ ambi gũkoma gĩtĩ-inĩ gĩkira mũthenya ũmwe ngiuga ndirĩ kũndũ ngũthiĩ kĩrĩa mararuga niĩ ndiũĩ matiranjĩra ndamũria nĩkĩ akanjĩra hatirĩ ngamũria ngũhĩtĩirie nĩkĩ kĩũru we tigana na niĩ gũtirĩ rĩu hĩndĩ ĩyo kwanja arathũkĩria cura ũkona nginya maitho nĩ matunĩha Wakamamu rĩu nĩ onire Wakamamu we Wakamamu wĩ riko rĩu rĩu nĩ ndakinya rĩu nĩ mũthenya wa gũkirĩrwo ndekwaria ngamũria ngũhĩtĩirie nĩkĩ kĩũru gũtirĩ ngiuga rĩu ngũikara kama ni mbaya na tondũ ndarakĩnjĩra nĩkĩ nĩ mũndũ kaba kwĩrĩte mahĩtia mũthenya ũmwe ngũgĩrĩ ngiuga atĩrĩ rĩu nĩ handĩte mĩgũnda yothe ndigũthi kũndũ gũtheria gũkũ ĩtondũ ciana no nyingĩ nĩ ũrabatara mũgĩka kajenũrũ ndonire mũtumia ũrĩa wanyendeirie gacaũ na mbũri okĩte akĩnjĩra akĩngora hau bara ngĩcina rĩu ndangarire ciana itarekĩra kĩnjĩra ndoka kũu gwaku ngĩmwĩra karibu kĩnjĩra no amenya akĩnjĩra nĩ ũramenya ndatũmwo nĩ mũthuri guo mũrie namba ya mũthuri wakwa waruta kũ nawe na nginya ng'ombe akũneire mbia kaci kĩnjĩra ikara thĩ ngũtarĩrie mũtumia ũcio aragi kahora akĩnjĩra ikara thĩ ngũtarĩrie kũrĩa ndarutire namba ya mũthuri guo namba ya mũthuri waku rĩ ndokire ngĩheo nĩ mamu wanyu akĩnjĩra hũre mũthuri waku atĩ njaria mũthuri waku hena ũndũ arenda kũnjĩra mũthuri waku ngĩmũhũra ngĩmwĩra namba rĩ no anjĩtaga Wamangi he mũtumia wĩtagwo Wamangi warĩ mwega mũno mũgima koguo mũthuri etĩti namba ya Wamangi akĩheo ya mũndũ ũngĩ no niĩ ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga njĩte Wamangi ona tũkĩaria ciragi nĩ Wamangi ngĩmũria rĩu mwaragia atĩa nĩ arahũrĩire aranjĩra njũke ngũkanie waganu Ngai ngĩmũria atĩ rĩu ningĩ ndagana na ndĩna mwana ũronga ndĩ mwana mũnini ndagana ningĩ nayo na nginya oririo ndeto icio akiuga ndarĩ mũndũ tocio atũmĩte na rĩu ona to ũguo tiga kwagana anjĩra ngwĩre ume gwake ũthiĩ ndarakwenda ngĩmwĩra nacio ciana rĩu hĩndĩ ĩyo makĩte ndarigwo Ngai kumbe na tondũ ndĩreyũmĩtie nĩngũcoka ningĩ nĩgũkĩaga ũrĩa ũtaraire kumbe na tondũ nyũmĩrĩirie irumi ici na manegene maya rĩu ningĩ nĩngũigatwo no rĩu ndanegena rĩu mamu wao na negena nao neiga atĩ ndirakĩya no ngakira ki akanegena akana ũgakona ndiracokia gathi nake ũyũ nĩ oka nĩambi gũkoma gĩtĩ-inĩ ndiramwarĩria ndiramũria rĩu nĩ twaikara ũguo rĩu nĩ ũhorerire rĩu ndirĩ gwakwa kwega ati nĩ wĩiguithanirie na kĩmera rĩu niĩ ndaigire mũgũnda nĩguo mũrata wakwa na ng'ombe ici na mbũri ndinakwĩra ningĩ nĩ twacoka o marakara maya ma mathaa ningĩ nderwo mbũri ciambata nacio kũu ngomborete ona ciana mũciĩ no akũhe icokete kũng'ambĩra gũkũ mũno mũcereirwo gũka gũcibunga gũcigira kĩanda itindaga gũkũ ikinegena matũ nĩ hũmbe mbũri rĩu ningĩ rĩu njikaraga gũkũ na mbũri nacio ng'ombe citũ
Hey, muthenya umwe tuku reke ngigikwira ndigukwirite hau ha mahiu ria gwathire. Ningi uyu arehe ng'ombe utuku. Ndume. Neno ya gukamo na nja ucio the cibara utuku thaa igiri. Ngigua we, cio ng'ombe ciaku hau. Ngihura murume mwanake wakwa, murume wakwa ngimwira ati riu no ona ndakwirire ati mamu wanyu aturaga negenaga nduiguaga nduthikagiriria ndukaga twari ndeto ici. Riu ni akirehe ng'ombe. Nake we mwene buroti akijira ni irare umuthi nawe rucio umenye kuria guciraria tondu ona ndigwitikira mona ngitheri mugunda. Riu niguo nake njije cioe thaa ici. Oya macaria kau ka mwana gakwa. Cicokiei. Tugithi tugicithecere matikihuriko na guka tugicithecererie kuu ithecagiririo na gacuma kohagirirwo tugicithecererie ndio tukiambata koguo magiukira macikorire hau. Mburi riu nicio ndaikara nacio. Mburi ndai gutire hende kwirico kwate iganga cicoke riu nacio mburi ndohaga bara ikare guku bara hwaini muthuri cia kanjira cikomia haha. He riu ni gwakinya mu ni ndagitumirwo kiama. Nderwo we anjira ngwire wo indo ciaku uthii ndariro wira waku. Ngimuri akwira ni mahitia mariko njikite. Ehe agarerwa ngatia i. No ni ndathikiriria ri ni to ni njui matha wanyu. Hau ndinona ndeto. Ngimwari uri ndagekwira atiriri njumbitwo no kana agigutume gucio kinyumbite agithigana ndi kana agiukia kinjurie. Na ndamuri nikio agiukaga agakangira nikio ndanjuragia. Thimu yakwa ni oete. Kugene ni nginya ikiaro ndathiaga na mwana thibitari ngamaterio mwe thukuru. Nigetha aikare akihuraga thimu arie na mwana ngororu ndi thibitari. Agikinya handu akinjira nie ngimuria atiri muthenya umwe hindi ru atanakira tondu ndionaga ukinjihoka he kaundu itamenyaga uria guthiaga ri woka ndure wina maundu maingi ni uroete thimu yakwa ndinamenya urathiite nayo niki we urenda atia kinja ni ndiciragia ona ndreciria nguhingithie ngimuri ko nguhingithie na guku kwanyu kwanja aranje na guku kwanyu ngimwira ngikona uguo kuona wega ri nduranjihoka kinjira ndukihingithie ngimwira ika wega thi uhingithie mundu ni arabatara nie thie tuthie rucio akijia ndimenyete wega kana we ni urabatarania we tuiria ngimwira we githie tuirie wako ni ukuhingithia ri ni tugathi nawe ni thiro ndegete na nigetha wone ngoro yakwa ni gutire handu nyumbagu kumbe mundu athire akirwo enda ulete picha yake akiwa peke yake. Ni ngogenga kioya maguru hindi ru atanoka ru kwira akarithia ru hindi rina kana gaka ka muico ga gatano ge kanini akahura thimu akanjira ndirenda uke ngabangirwo tiriri mundu ndanjira gathi Nairobi ndathiite ngorita rimwe gaka kahi gaka na ge kanini ga gatatu mwana wa kana riwi guku nderwa ndirenda uke ucere ihi karacenjirie ma mundu ni agira uyu kanoga keki. Ngora kwa mwana ni akinyotirio uyu kethi ukamunyotore ndite mieri iri reke ngithi ngakinyotore mwana wene tondu nona ndagitikirire o hari icenjanirio ria bebe na boco ndu ni ndagitikirire maundu mo ari age boco yo kimutwarire ngikiuga reke hariri kana ngikimwira ona kana ri ni karari na homa ituke kinjira to ndawa gugikua muke ngithie ngugi gukinya kuu ri mwana akiambi gukorora ni undu ria itari ndamenya no muthi uyu ri aikaragia nyumba estate nyumba teno i no buroti ci thiini no kwina ngiti no kwina rugiri ni twakinya ri ngimuhura ngimana twakinya ni ndonire mundurume ucio ithe wa ciana ahetuka uguo mana ngiona niwe ngimurika woko hetukite niki aca ni ndire kuu ndi wiranga naku na ni ndonire ni ndikiwe ni atia gwagithiite kana hihi ri twanga akiambia gukihingithia twatia ngokiambia ukiono ni ndio riu we wakinya haria akwirire ukiona ni ahetuka ndakinya nyumba riu kuri ikaraga akija ndahingite ngigithi na ngigiikara mwana na agikinyiteka mwana akihaya ngimu agiuka gikora mwana ndaratiga riu arahaya non stop mwana tukimutwaraga thibitari tukira himutwara ibagathi mwana agithi tugikoma mwana akinina wiki bagathi tukomete mwana akihona ngicoka riu na riu ndil ndacoka kuria gwi ciana riu cio ciikaragi na mutumia ucio warathirwo ndikundorera he muthuri agiuka akinjira atiri ndekunjira kundu ni athire akihingithia kumbe ni athire na akihingithia na akiheo kuburi ndacokaga kumenya mutumia ungi ngimuria gukuhingwo guku andu maigaga ni mahingagwo mutumia riu wa makuyu mwari murata wakwa kinjira ni na ni ndi mukinde wake bu ni njiguaga atiriri ukihingwo ri uneagwo kindu kirahingana ndamwirite ngima nderio nego kihingithio ngamenya nake ndakihingithio i tondu nigetha muthuri wakwa agikene tondu riu no kungiaga akinji kuogira ndirage ni maingi menya na kira kihingagwo ni no ndimutwarire ndimwire ni ndirenda kuhingwo ni hingwo
ngikanda thira mundurume tumanirire ndathie muthenya wa kuinuka ri ndione na wasiwasi ndona mundu ena cioi ni tarafu faga ngimurika ri ki njasa we uma tuthie mundu arari nginya tarafu magimuri ki no hende o muthenya ucio ri ngigucia kanduro nako ngigucia ngikora kabisa gakwa ndahurito ndi muire tutana hikari ndi Nairobi hindi no ndandikwo Nairobi ri agakunjite gutaka no tiga kunjitwo guo gagaikio ware thamiri kinjira uta eno bisa niyo ngwiciria gitori tondu angioya atia bisa mucii na ndanahoya na ndananjira agioka ngimuri bisa yakwa nyonire wikiti wareti ni yaki ndeigire kare ngida komisiga kuona ngimwira sawa no wega uguo akinegera kuburi akijatake kuburi no ukanyera kunyumba ngima nduhinge nie ngue mwana eti ngioha mwana ari nduhinge kija rehe mwana no urakugia rehe mwana we ngiona hena kawasi wa no we ni uramenya ni ati areka riu nyonire mbica hakiri cia njira na ndeo ni ti mutumia ungi njiraga no kuhingithio ni ona ngimenya kuria kuhinganaga no nditware Hingwo mundurume we gikene riu akinegera kuburi kija we hinga rehe mwana oya mwana athire akiica ku stairs ku iguru kana kanyumba gake akiro handu gakona-ini nona nikiatika iga kama batire akiica ngoroba akinjindorera u ngugi ni ndakanyira uguo ndai kindu kehu kia gwada ngigua kiagwa haha ngigua rimwe ndai thamiri ya njira ume njifunga na ngikiuga ni sawa itondu kiri no ndungi ni ndigiti ngikiuga ni sawa na tondu ndenda gwituika mutumia mwihokeku ngimurora nake akindora agicimaira riu ndeto icio urae cia kima riu ngai Ruehinga. Yeni. Waigua atia? Ndaigua ta kindu kihehu kia gwada. Gioka gia kira haha. Na ndaigua kiundu ndaigua weta ngunyiriri wiru wothe. Okay. No wakenire wakihinga. Ngimurora yeni gikiuga ari muthuri ri. Ndagigukijitikia. Kuhindirua na nima tukiru gatibo kau tukiambia ru kwenda riu ni ambia ningi guthogora ru ni mamu aru ni ambia matuhui ngikimuri wakihingithiri nduraiganira urenda njike atia riu nikihungira mbikura karangi urenda njike atia no ahingithiri wendaga njike atia ndurahe thayo ndurenda horo wako no amenya ni akuhingithia ndamwirire ari ho iguru ndamenya uria weka atia agicimairithia acimairaga wega atia kima wa matuthi kinyumagaria kimani ate weka kijaka yodo deka magutiro ndo weka kuhurio yuma yama mana uno uria arethekithia akenete no riu reke ngikura maundu ma Ngai ni kiriga umenye ndubatie kuhinga mundu kuburi iyo uhinge handu kuhingura the moment wahingura no wahingura mundu ucio koguo ahingire muthenya ucio na akihingura Agagaini adaganikia kanisa. Kuburi wati kuikara ehinge. Ela bado mubekerere. Ai gira. Same day. Ai komaja. Afati anegere ati ndemekanyire Julia handu. Riria ngana thina munduri tonyitana okay kiate. Aigure kuburi yake twokiate tuohorane. Koguo hehe yake hingire nyumba kuria ricoka ningio ndeka icio nyumagario oke ahingure oke na safi ahingure koguo ahingire na akihingura muthenya ahingura no igwire undu ndigwire undu no riu ri ona ndiatindanire na cuguri no ngikimenya ndakihingirwo ni mundu meru ni agikinya handu na niĩ kana riu ngikirikia na ngikimuria ri no agikena kije kimuria nawe ukahingwo ri Njori kogurukaga ngimuria haya tondu we ndurari uhingwo ona we ubati uhingwo mwathi na muhiki ngamenya ngoka ngakuhingura kenjaka we wi mukigu atia mundu me akibati kuhikia nginya atumia 10 agienda we mundu me ndahika niki karo wahikirio gitinda kuhikiria ka we uhikitie ngikimani sorry baba itu ndiukiwe no ni sawa koguo niguo wagika kije kaindo ni gakwa gatingiro mundu ngimwira na gatiragire kongi ni woranyonaga uranguaga uru karari o gaku na korwo ni ngiri mundu ri hindi no waikara na thimu yakwa mieri iri ndungiakimenyire ndungiakionire he mundu wonire akihura kana anga message ni ndakuire ona waremwo ni message guthoma sariri mundu murie eno eiga atia he message ciokire he mundu wakuhurire hasa ninge nguragia atiriri ingiobo atia na ciana uhete tahasi ngihura uyu mwana ngirona guku ihuringi mwana agikinyi mwaka ringi akinyina mieri anga 10 ihuru ndina kana kanini thaici gaka kanini kana na miaka
hakuheri ngimuri uonaga ta ingĩũmbwo na ndĩraima thaa 11 ngakama ngoka ngoya mwana thaa 4 ngacoka mũtitũ kũrĩma ngatigĩra mamu wanyu mwana ngacoka na ngũ nyũmbagĩrwo kũ kana ngĩũmbagĩrwo kũ mũtitũ ai atumia ngere ngwĩre inyo nĩ njũĩ mwatũ kũmbwo tindũ mũtangĩka no mbĩrwo nginya kũ mũtitũ ni ngĩmana gĩthe ndũ agĩkena na mũthuri agĩkena rĩu nĩ haha acokire guoka gũkira rĩu nĩ ageria maũndũ mothe nĩ oya thimũ ona ndirombwo nĩ ahi kũhingithia mamu nĩ ambi gũkaga thaa 2 ngũcinjokaga gũtuĩria kana kwĩ mũndũ hihi ingĩkĩra okia nyuma saa indie kĩmenya nĩ kwarema mamu nĩ ageri kũnuma nĩ ndarega gũthiĩ mũthenya ũmwe ngĩtua matua rĩu nĩ nderaga kairĩtu ka mũtumia ũcio wa landlord kĩkarĩ university twĩrĩ ngameraga niĩ okorwo kĩhiko nĩ ũgĩthiaga nĩ ndingĩenda yani mũthuri ndaranjarĩria aroka agakoma haha ndaranjarĩria imagine you can imagine it's painful alafu abatara kĩndũ ndũbati kũmũhũrĩra nginya nĩ agakuoya thimũ akinyira andũ ndaroya nginya thimũ aje ndamũhũrĩire hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ na rĩu wenda ndũrĩ ũkahũra ũkera mami akanjĩra we tiwe ũbati kũnjĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩcio makĩnjĩra rĩu gwĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ kwanyu ngĩmera nĩ ngũmenya no ngĩcoka ngiuga ndigũthiĩ rĩu nĩguo ndacoka mũtumia warehe kĩama anjĩra niĩ ntwarĩire na mũthuri waku anjĩra ngwĩra wĩra waku ũthiĩ wenda gũthiĩ nĩ anogetio nĩwe ngĩmwĩra nĩgetha rĩu njĩtĩkie ũhoro kana nĩ wa maarĩ tondũ nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ marakaiga ngane ndĩromba na ahũrwo thimũ akaiga nĩ maheni tũkũmũhũra na hĩndĩ ĩno wakũhingĩte hĩndĩ ũraiga gũthiĩ ĩni karĩ ndahingũrwo kũhingwo ndĩrĩ o mũhinge haya nĩguo ndamwĩrire mũhũrĩre thimũ wĩtue wĩ gwaku no nĩ ũrokire ũranjĩra thiĩ ndĩroiga ndirĩ fair tondũ rĩu kuma haha gũthiĩ gwitũ Mũrang'a na ciana 5 na nguo na nduthi kumĩra haha nginya kwa haraka nĩ ngũrĩha kĩndũ 400 na fair ya kuma nginya thĩkanga 150 na ciana ici irabatara erĩgĩtĩ na erĩgĩtĩ na nyingĩ yakwa koguo ndĩrabatara itĩ cigana ithatũ nĩ mbeca nyingĩ nĩ ta kuma 2,000 ngĩmwa mũhũrĩre ũmũtue nĩ ũranjĩrire wĩ gwaku rĩu na gũkorwo ngirĩte haha ngũkira haha na wĩkĩra loud speaker ngĩmwa wĩ mwega ithe wa macaria nĩ kwega ndĩrathiĩ na nyina wa macaria na ndĩrakĩmwĩra riboti yaku no aranjĩrire ndarĩ tigiti aigire mwĩre atĩrĩrĩ coka kuo ona kaba ngũikie kĩndũ kĩnini coka kuo ũthiĩ mwĩre atĩrĩrĩ athiĩ cibarũa kũu githe kũu gũtirĩ cibarũa iheanagwo cia kwenja waru thiĩ mwĩre athiĩ kũu cibarũa one fair ũkĩmũigua nĩwe ngĩigua nĩwe ekĩrĩte loud speaker na amba nĩ ndekĩrĩra mũtumia ũcio nĩgarĩke njĩkĩra nĩgetha njĩtĩkie ũrari ũhoro wa ithe wa ciana ici akiuga ũguo akĩrenga ngĩmwĩra mũhũrĩre ũmwĩre atĩrĩrĩ fair ĩyo nĩ nene mwĩre atĩrĩrĩ ona niĩ ũramũ understand fair ĩyo nĩ nene gĩgakĩigana akĩhũrĩrwo rĩu kana ũkĩnjikĩri fair ngĩmũtwarĩre aca niĩ gũtirĩ mbeca ndĩrahe mũndũ mũko ũcio niĩ nĩ anogetie ngĩmwĩra mwaria nĩkĩ njĩkĩte akiuga rĩu ma nĩkĩ ekĩte ma tondũ ona ndũkĩrĩ wanjĩra mahĩtia mokĩire ha niĩ no kwa ndaigua anogetie o ũguo niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo make na rĩu nĩ ruana nĩ manogetie ningĩ niĩ nĩ athiĩ ndiramwenda niĩ ngũgĩma mũtumia ũcio athiĩ ndarĩrire rĩu ma nĩ ũgaikaranga ndarĩrire wakamamu ngĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ahingi na mĩaka 19 ndiarĩ nginya gĩbandĩ ndoera gwake nĩ ndahingia ciana 5 wa mbere nge 6 wa kerĩ F5 wa gatatũ hĩndĩ ĩyo arĩ ngathiri gaka na karĩ 1 gaka kangĩ kena mĩaka 2 na mũndũ ũcio nĩ akwĩra ũthiĩ rĩu ndĩrakĩũmĩtie atĩ nĩ ngũikara ona akoma gĩthĩni na gakũnjarĩria nĩ ũkũhota gwĩthũkũmĩra ciana tondũ ndĩrakĩhota kwĩrĩmi aga gũtũma cukari ũcio ngathi cibarũa ngendia ngakĩgũra ngĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ niĩ bado ndinetĩkia ngũmweterera aime Nairobi oke anjĩre na kanua gake ciana nĩ 5 rĩu thaa ici ndũĩ kũrĩa ũkwambĩrĩria abu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndaimĩra mami na ciana ici 5 na ngĩkorwo thĩ nĩ kũmaka na citwara gĩcagi na gwitũ gũtirĩ irio ũmenye gwitũ nĩ mũgũnda mũnene nĩ kahũa kũngĩ nĩ mĩtĩ koguo tũbebe mahandagwo handũ hani nona bado kĩgumo kwĩheho ti kwa mbembe haya ngĩmenya nawe ngĩra mũtumia ũcio ngĩmwĩra ndigĩre namba yake ngĩmũhũra ngĩmwĩra atĩrĩ ndeciria rĩu thutha wa gwĩciria ngĩmwĩra mwĩre ahe mweri ũyũ tuĩ
Riu no atuika squatter riu enta guthaithana. Riu ni guthaithana. Ngimwira atiriri, kimwire mweri umwe tu. Korwo ndacaria fare no rä ciana ici ndå gå thiä nacio ngari-inä ngä må rika no må rie atä rä rä kana no ndigä re mami wa ciana tumia ciake njake ndä må hå rä re akä nja ndamå hå rä ra no anjä ra gå tirä mwana arenda å thiä na ciana ciaku we wamå korire mwanake må nini guo iga angä manie ndigå thiä ngå mweterera nginya erehe ngå genie må ndå rå me nä acokire agä å ka oka nä ekå ngathå ka rä u menya nä atå manä te kä ama thiä na nä ndegeire gå thiä rä u ndä rä å kå na nä arahå ra thimå akerwo atä no wä ra ndä raruta kawaida ngä menya no nawe tondå nä ndamenya kä å ndå gä kä gäothe kä arugwo nä mamu wanyu nä å ndå wa kiugo wä irutu nä getha må menye irio tini atä ticio ciäremaga nä niä ndikå må nå ha ndetereire mä gå nda yothe tondå tå handanagä ra yothe indo imwe koguo ekå gethwo ta gä tiribå kä mwe må gå nda wa mbere ngä thiä ngä må handä ra minji hä tä ä no aranjarä ria thiä å hande waru kå na thiä wä kä ona Agä kå ingataga ndeto cia må gå nda rä icio nä må raria kwanja arakå hå raga kå rikå na nä gå cimbe aca å regete gå cimba nä kä rä u nginya nä akinya handå ndekå he mbeca cia gå cimbithia nä ndä racimba nä ndä rakanya mbegå na ciana ici nona kairä tu gaka gakwa na gaka ga second born mambiri kå handa mebae twambie gå kanya mbegå rä u nao atarakä enda aranjä ra kae na wä ra å ngä wä naguo ndå thiä å kanye rä u ona atekå njarä ri må gå nda nä arathana thiä å hande kä na arakä menya mbeca nä wogoka kuoya ngä ra må tumia å cio mwä re ahe mweri å mwe tuä ngorwo ndacaria fare kä å ria atä rä rä u fare rä ya kuma haha ndingiumä rä ra mami å guo no nä getha ndige ndamå bundithia lesson gwendi mbå ri igä rä nyone fare na mä gå nda ä no yothe rä ngetha indo ici ciothe ona mbeca å ke woe ndigå kå ria no nawe gå tiga ndahanda kira må gå nda wothe gå tiga ndahanda nyone må kagetha kä wä na mami å cio wanyu må gå nda wa mbere ngä handa minji twarä na ätatå rä u hä ndä ä yo nä twatunyä two kå mwe wa kerä ngä handa waru no cio ngä waru ngä cikanya thä ngå gä ona citiumä rä te ngendi mbå ri igä rä ngiri 4 ngäona fare athiä na ciana ciakwa 5 ona ndikwä ra ona mamu wao ndå ona ng'ombe ndigå thiä gå kama må thenya å cio ngioya nduthi 2 cigäkua na rä u nona ndagethete waru kwarä na mbegå nyingä nginya ici cia kå rä a ngä tiga ndamathuranä ri mbegå kando ici ndeme kando na iria citarä ndeme ici rä u cimbaga warä ria kwendia ngä kuä ra mami indo 2 na ti mami ndagä kuä ra no ciana ici tondå rä u rä ciana rå gima ciana 5 rä wagä kuä ra mamu wanyu marebe merä ma andå ngå gä nä ndaimä rä ire mami hä ndä ä yo rä u nginya njuä nä ndathigire kå ra må no twä makå yå rä andehagä ra nginya ponitä rå ndatå raga na mago ponitä rä u icenjagio ikä nina wiki 3 ngarutwo ngekä rwo rä u rä u nä thekaga rä kä tu kanjini kena ciana inya na nduthi na waru na ngä bia kä mbåcåri ona rä angäatåraga akä igä te hau rika ngai rä u ngå rä irwo kä må nyeni gä kå bia haha kä na kang'etino nä kä a mauthi na ngå rä ire Nairobi thiä te kå må twara makeki ici mwä taga keki akä nä kwendaga kå bia ä gaka nä kega akä ngå ra 50 rä u nä ndenyua ko na he nguo mamu wao wahete cia må irä tu wao rä u å gä kinya må ngioya nduthi ngä tiga ndathambia nyå mba yarä ngoroge na tå kä ara itä wega morä rä tå kä ara nä ndathaithio nginya nä irä tu wa må tumia å yå makä njarithia makä thambithia kå u tå gä thambi indo tå gä ka atä menye nä angå rä ire nginya gas cooker yarä njerå na må tå ngi tå tiahå thä rä te tondå kå rä a tå rakinå kana ngå må rigo må thenya na akangå rä nginya kameko må ndå å cio ndanjigä te wega na ndä ciragia indo icio nocio ciatå maga kå gäethä no thå riko rä tionekete gas cooker ndä onekete ndamä igä te rungu nä niå å cio kä rocinä thaa 5 nä guo ndonire thimå twaima må titå no tå kä rå ga kamwangi nä guo ndonire mathimå make ngä menya ndingä ndä ndå ragaga kå njarä ria ndä gwaku no ndå rä aba nä ngå gä nä ndimire hå rä ire mami må thenya ona å mwe kå mwä ra nga ndä rarumwo nä mathaiå tondå menye marä ndå gå koguo nä angionire tarä maheni kana one no korwo ndirenda gå ikara kana eciri nä maheni na nä matå irie ndå gå hä ndä ä yo aca rä magä tå rä gwate na rä u å yå enyandarwo mami akä rä kä gumo ningä ndå gå ndäakä rä haha å korwo gä tua mahuti tondå tå tikä rä ng'ombe gwitå na må gå nda nä må nene koguo na rä ngä ngwä cinä mahuti okaga kå gä we gå gä nä nä å cio na ciana icio kä gumo na niä mwene na niä å cio ngiumä rä ra mami nä ndirikanaga ndamå korire hau mathari-inä mami anyonire mena atumia angä agä citå rä u nä å rä a ndahanaga ta gatumia gakå rå na kå ira nä heho rä kä we oya nduthi kwanja ngåmania kä njä oya nduthi inå ka nä ngå gå kora mbere rä u ndå må ragio akanjä ra nä ndakonire thiå haraga cåcå ngä rä nä gä conoko gä kä wandehereria
ni ndakinya muci na ciana ithano hindi arahurira thimu akero ene mundu mukoyo ndari aroka gukama na thaa ici ni thaa ithano ndahuragirwo ni we iritu mutumia ucio orandirwo ndimakanjira baba anyu ni agukite haha akora gutire mundu aturi mwiko twamwira tutio aiga ati kari kiuregire guthi gukama mareci ni uru onire ngimenya riu ndatuika mwega ni mokire kurora kana he uru nyonete ngikinya muci ngugi nginina wiki riu hindi Mundurume arahura ndiroya akahura ndiroya ndakinya muci niguo ndoire riu hindi nginya ndirahota gutarĩria mami nderire ni kuigua uru ngirigwo riu mari ndiendaga muciĩ turabangite ntukugura handu twake nyumba ya mahiga tuikare wega na ng'ombe ciakwa cikarage handu haretwo haitu utiga guku ndindaga ngirwo amba woe ng'ombe icio utuku ningi maracokia riu kirigiro giaku ni giathira riu ni giathira ni ndageri kwiyumia irumi ni ndageri kwiyumia gukirirwo ni ndageri kwiyumia gukirirwo na gukomera iti-ini ni gwakomwo ni ndire na thina na he mangĩ kengĩ njiguaga ona indo icio ndatigire ndahanda gũtirĩ kĩndũ kĩagethirwo gwakiagire wa kũrĩmĩra gwakiagire mũhuhĩri gwakiagire kĩ rĩu macokaga kũnjĩra wendaga kũnyũnũha mbia ciakwa ngĩmũria ndagĩkũnũha kana ndakuĩte kĩ he kĩndũ ndakuire ngũgĩ rĩu nĩ akwarĩria mũciĩ ũkwĩra atĩa rĩu ndegũka ona ũmũthĩ ũyũ ndokire atĩ twarĩrĩrie ngĩikara wiki ya mbere mweri wathira rĩu nĩ ndambia rĩu nĩ ndona ona hatikĩrĩ na ũndũ ndĩragĩka reke thiage kahũa gwitũ ndathire December 2017 December 20 nĩ ndirikanaga ngĩambia kwĩra mami nĩ ndĩthiaga kahũa ciana ici igĩrĩ igakĩona mũtu tondũ na waru tũtiakĩnina haya rĩu ngĩambia gũthiĩ kahũa ndathiĩ kahũa garĩka ndatua December yothe na January ngĩra mami rĩu kahũa nĩ gathira tũgwĩka atĩa akĩnjĩra rĩu mani ngũkwĩra ũgwĩka atĩa Orimwe idea kijati mami ingethi Murang'a gwa sister yakwa ingethi gwa sister yakwa we mukoyo ndimwire njari wira wa kuhuragira andu nguo kije no wega ni uguthi ndimwira ndeke thi muthenya umwe gibarwa thi njari wikara na ciana ndike atia ngithie ondo muthenya uria ndabangire tukuo ngiuka Murang'a niguo Mundurume nake guka twahengicanire njira o ni ngiuka Murang'a nake niguokaga muci okari agikora ciana hau riu hindi yo ndamba ndakinya muciĩ ndanina wiki igĩrĩ mamu akĩhũra thimũ ngo ciana cia ng'ani wakwa nĩ icokio mbegũ ya mwana wakwa ndĩkũrũrio ciana cia ng'ani itikũrũrio nĩguo mũndũ ũrĩa mũnumi ningĩ nĩ iga ciana itikũrũrio mbeca ici cia mbũri irĩ ndianinĩte koguo ndoire ciana ngĩcokia ngĩtigwo na gaka kanini muciĩ ngĩtwara ciana cigana nĩ ndohera ningĩ ciana inya nduthi ndacokia kĩnango ndiaingĩrire ndamakinyĩrie ta harĩa koguo gũkũ ngĩmera ingĩrai kuga cũcũ wanyu agĩcoka ũkandiaingĩrire rĩu haha rĩu ciana nĩ ciikara kũrĩa ndanina mweri na gaka kanini ngĩthi kũnina mĩeri ĩrĩ mũthenya ũrĩa ndokaga Murang'a nake Mundurume nĩguo oka na igĩrĩ ciana igĩrĩ ĩni rĩu atiga gaka nduĩte nyina kairĩtu na kahĩĩ karĩa nduĩte ithe wareherwo irĩtu itwo kwanyu ndarehe ũmenye njĩte wa mwana wa mbere nĩ mamu wao wa kerĩ nĩ baba wao wa gatatũ nĩ baba wa kana nĩ brother yake wa gatano nĩ brother yakwa koguo ndareherwo baba na brother yake ngĩrigwo nginya ũyũ brother yake ndarenda tondũ matiaranagia ngwĩciria ona kero kaende ciana ciatigwo igĩrĩ kũrĩa na nyina kahĩĩ na kairĩtu ndareherwo ici igĩrĩ na ndĩna gaka kanini muciĩ koguo ndareherwo ciana cigana gatũ ta imagine ndathiĩ nake mami magĩcemania bara mami ndekũmũmenya nduthi-inĩ kumbe ahaterete ciana haha nake agakuĩrwo thutha na nduthi nake mami mena mũtumia ũngĩ mathiĩte bara mahececekete anga mathiaga mũhĩrĩga na mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ na kaĩ ũcio ndona tarĩ mũthuri wa Wangari ndona okorwo ti maitho ndaira mami akĩhũgũra Mundurume kumbe ekwendaga oke arekie ciana ore mami ehũgũra nĩguo amwĩkire o imagine kĩgĩthiĩ mami handũ ere nduthi ĩrũgame akĩmũgeithia na nduthi ndĩkũrũgama ĩgĩthiĩte mami akiuga na rĩma nĩwe reke njoke mami agĩcoka na thutha akiona ciana ndegũciona macemania Mundurume nĩ akinyi ciana nja na thiũrũka na kũu thutha wa nyũmba njaria atĩ nĩguo nderagwo nĩ ciana anjaria acoka bara na tondũ gwitũ nĩ ta haha bara na rĩu gwitũ nĩ harĩa kĩanda koguo aikũrũki ciana na ambata bara mami macemania bara acokete magũrũ rĩu mami akĩmwĩra Ngai karĩ kĩ kĩũru ithe wa Mboima ũkũcemania na handũ ha wĩra nduthi ĩkĩrũgame tũgĩcoka ningĩ kũrugĩre cai aca niĩ mathona ndĩna ihenya gũkĩte kũrora Wangari kaĩ ekũ akĩmwĩra Wangari niĩ ona ũmakĩtie
kuma hende wa Ngai okira na nduri woka ona gugiuka ona mamu anyu ni makirage guka ito ni arakijiri mamu anyu mamiru akiambi kumuthomera mamu anyu wa Ngai aranjiri amurumaga ure kwenda aguniro ni Ngai ni gukorwo wa Ngai ndanjiraga tondu cio mutumia ningi arehete fe ya ngoka anjiri niki anjuragiri mwana yuga mami ni niguo akoragwo githindwa mui mami akimwira ndamwe no ndabati kunumira mwana mami tu ndendaga wana ni atumia riu matiendaga orimu nginya ni arioka akera mwarimu ahurite tondu ndiahuragwo cukuru akagunyo na bairo mami agoka thukuru mwarimu cia kamwe na kamwe nyina Ngai nje woka tondu ni turaruire na wa Ngai mami akimwira aca ndinoka tondu muraruire mungiroga ate na mwana ndoka kuona ngui icio irithitio guku iraria ciana tau igitaruraga mami maga wa bururu nginya thaa riu ndi guthomera mwanake mwanake ni akiorio mwanake tu mwega amwe ni na ngukite twari hatire handu agwetire ndugurehete ciana koguo mami ndanamenya handu ndanona ciana mami akima tutigicokenga kurugire sai aca mareke twaririo haha mami magikero hau barakima ai na ntuninire ndagika nyingire wereke tucoke akimwira aca mani nguhitie ona wira-ini ri nguhoete ruthai na ndirahurwo thimu ngero he handu hahitanire mami eti akimwira githie no riu mugugiuka ri akimwira njume no engire ndahota gugoka mami eti agithimu hiriga magitukiro mami ile agioka akigera kwa muiru ndagerire ya bara hau bara araigua tondu tugitana soso mami akori ni kukureta no soso tugicoka tugikuruka twitanite soso mami akiona ni hisia wa Ngai akimuri mokira ri tukirehirwo ni baba amutigira ku aturi tuikara haha je soso itu ni eguka na mamu kai mamu eku tona mami agitwira mamu anyu ni arathire handu ri Nairobi ni bakiwe Nairobi no ni egugiuka ni ngumuhura thimu mami agikiuga he riu ningi gwakinya haha ciana ni ciacokio igiri kimoria meha wa mbui na macaria me kwa soso ri tuiguire kira baba atiriri ndio matige ku mami atigiro ciana na ni ngumutigire gaka kamwe ndoka Murang'a ndoka munyaka wa Ngai ri ngiuka gwa sister yakwa ngiona he na gutire anga wira guku nakuo ngiririkana twi makuyu ri he andu makaga bara agana kuu gwitu na mwanake ucio wa bara ri ni ahete namba na nginya akahe thimu o mundurume ngamuria atiri mwanake aranjirie kana no ahega thimu wi tuoe akije ni duwe thimu keke na maithina ni mwanake ucio haire thimu hatari undu anjire ndina thimu karari gathuku wi no wende thimu na tondu nyona ni mwaragi na mutheni mutamuwe ine anga ndeiguria kiuga ngawe wana kuko ngimwira ii mwanake no agithiaga na thimu hetu no riu ngome gucoka yuge ni ndirombo riria ngurire riria nduangire andu muhasi wayo niguo ngucoka kumbo no hindi no ndaheo nginya tuthimu akoya ri ndirombo ndi mwega muno hindi iyo ni hindi turakiremi nake bara na twariha kwa 250 koguo turainukia maigana matano we mami akinjira akihura akinjira wa Ngai kimanima gukona ni arehire ciana igiri mburia na mwangi me haha ngimuria Ngai kuma tugwika atia kimera mami kara na otu mai njari kibarua guku wi ndona ndi gutumagira kindu mami akiuga hatiri na thina wa Ngai Ngai ndekureka ciana ici ciage kindu na noguo gwagithire ngiciria namba ya mwanake ucio ri tondu noyo yari thimu-ini itu nona ahe thimu atuhe thimu tondu kugutiari thitima koguo anene aya a wira-ini ri ringi thimu cio ni ciahuraga akinjira arehuragira thimu kana akahura na uyu muthuri akaiga kiria ki arenda kwaria na munene uriku tondu bara ni yao koguo na mwanake ni wakiraga mathimu imagine kinya athiraga kandi kanjere hure ng'ani omwire atukire kandi mwanake agikira kandi ya 50 riu ndekeragia ndagika imwe kana igiri we mami akinjira ngiciria namba ya mwanake ucio na tondu anjire makaga barari kana hi no magiakaga tondu anjira maikaraga kwa Murang'a na baba ni anjirite ndi tukoragwo Murang'a na guku niguo wahikire gicagi ni wirega riu ni anjuragia gicagi ni wirega na agakinjira weekend ni ngathi na ku gicagi no one sukari no ndamenyaga ndangithi gwitu no uguo na ndoe gwitu hasa tondu ni ciana ici cia itonga kwao ni gwa itonga he ngihura mwanake na bada hoire sister yakwa thimu ndiari nginya thimu hindi iyo ngimuri no mwakaga bara akinjira no twakaga turaka kundu gwitagwo Florida Ngai kugeni ndakionire Ngai ta ngirua koguo Ngai ni urabangite nyume kwa Mundurume uyu njuke nyume thina-ini ciana niciona ni ndona wira kinjira ni ugoka madi ni njue Florida ni kungiru sister yakwa Florida niku kinjira ni nani ngadi ndigwa no tugukiuririria niguo twacokire kwirwo ni na hau kiharo na hau Murang'a na hau go ni ndia kiwe ni kuru wecigia Nairobi kana wecigia niku ni ndaigire tari America tondu maitho kau ndamaiguite anga ni kuri Florida na California gandu kuko ndaigire riu anjira maraka bara nake America kana na ngimuria Murang'a
Kicha ni oha eria uraiga we wiku ngima ngiri sister yako ugwita gwatia mukuyu kija ya ni handu hakuhi ugwe yo nduthi ni ri made ngiroka ngimuhurira riu nguthi njuge atia akijira guthi wakora mundu cio supervisor cio mukuriro ri wina gakobia ka witiri umwire ni ng'ani wa gutuma ndathire ngioyo wira uguo ngugi ha uga gukena no riu wira wakire githimo ni urute riu ni ukurutira iguku hau urute mutaro twejaga urakinya guku na nege thimo wenda gukinyitha emo hau kinyia no tukurihwo njuma mundu 2,200 mana tondu twarihaga muthenya mana Faleo yaku matoto kwamba togwe kanyitana na kwa mai iyo ndaka nginya harika riu ngiona ndatuika riu gitonga riu ni gutumira mami mbeca ciana twara thukuru riu ni gutuma o njuma na ngainuka o Saturday ciana igagikena mai no gaka kanini makariraga marahaica nduthi mamukora ndiga ni kanini biu kagithie ngi magikara we twathukuma bare ta mieri haku mieri mingi ngimenya gaka kanini gakinya gaguthi na thari ndagatwara ku ndena mamikara na kotu ndathukuma biu ndego ku mithukumira iniri muthuri ungi akihetoka hau akija kaini tutoka ndana kamwire kanini actually ndera gatumia ndeci na ithano makanju ciumite ko we ni wicia na ithano ni kuga ate we okire kaini tu kanini ni ukinyeti miaka 25 ngamera ni ndina thate ndana thate makaja ciana ithano ni uramenya ni kuga ate ngamera yeni hindi yo riu ri hejete kamwire ni kanini githuri na gitihana ta kundu kwari nyondo ni ta nigenda ku imagine maundu mamwe onde ndirikana sister yakwa njuragia ici ni nyondo akirikana ni thogithi riu na we ukihura mbuga tiga ugehi ukanyita kindu haho urajambithia riu ni twagithukuma haya ndiko Mundurume akijita akihetuka akija ni ndi engineer wa manyumba na no ngucaririe wira mwega gukira uyu ngiuga ngai wakwa ni oka akija he namba kimuhega namba ndakoretwo ndaguraga thimu ka batoni kaga gakurudia kana sister yakwa wanjaririe muthuri ndamuhe namba no ni muthuri muniaru kwi muthenya mwake hura thimu akijira mwire tu na githia akuri no nguhe wira ngimwira no nyende ni kwenda kuma teri-ini ngimwira no nyende ni ndiri undu ndagete akijira uga kirabu kire kinene muno thiini wa thi na Afrika ngima gitago gwete sawa roji Jori sister yako iguo cio kuguruka ni thi kirabu kai uzuri hindi ya guruka sister yako akijira tiga ngoma kari oginyo dio thikiririe we dio thikiririe uri aroiga niki hau ni hari mukawa koguo to nginya thi mwena wake ikiwa kai no ni ndigenda kuingira kundu kuranyuo njohi muire tu uyu huri mundu ahingirwo kwanja mundu muhinge ri ona maundu ma no akienda gwiciria ona kuria bara nduracogotha ugatu mundu nduraigua gikuyu kiu no getu na nduraigua kindu ni ngigethi muthuri akingikora thimithiti kanyama ngiria akijia ni nyuaga njohi ngimwira aca na riu ukire wake niguo anjuririe na riu ri uge gate ngimuri ari njohi ukunjitagira hendu njirire ni wira ni wira gacoi ga ukugandia wikwo sanjari ndiagikikire na ndiagikinyire ni nani riu uradua riu ndina bitterness ya kihiko by the ndahenaga ndeto icio ngarira ngenda kuringika mutumia ngine wanja we umire tiga gucoka kwa ndeto icio ni uri guruka nicio riu na mundu anjuri imilete kwa muthuri magutire riu ri haya muthuri ri ni akuhe wira ni da te wira ajira ndamwira ndi ngujua soda iki ndiwa ni twega kumbe ni tungwarana ni ndakundari ndikona ni manga ni soda no soda tendo ndi soda ya mukebe ri njonete umenye daima midi ndaikara gicagi daima ndoka maku we ndiro amiona handu ona ndire ndaigua ritwa tari ndire ndaigua na ndembere ngai ndiguite ni ritwa ndikire we ndakira ndakire muge cukuru ngathoma kamukebe kona alcohol 5.5% kirigwa alcohol ti njohi nimulina kaino kale njohi nike mwiri tu ogiri au ni wedo aranjira atiri wira su ndenda gukuheri ndigita uthambi wa ofisi nimwira inde sawa welia mundu abaga akaria nigetha kuherwo gano eni ngugi oria kanyamu kau ndiranyua ri anjitiria ngatumikebe twiri na ndanyuire kamwe ni ndambiri kuigua mutwe torathio ugacoka u ngenyiterera ngarigwo kana ni ndiraigua kana handu hangi
Ngimane ke ndaigua kicungucungu. Ngigwera murata iye. Ati araigua kicungucungu. Ngimana niĩ ndikwenda soda ĩngĩ, niĩ nĩratũma njigua Ngai na hinya ĩno. Ija kaire tukae mũkĩu gakatiga soda. Kade gakwa. Gatukanu na kĩndũ kĩngĩ. Nĩkĩo ũraigua ũguo. Nĩũgũcoka ũtige. Ngimana wahĩtĩria gĩkorwo rĩngĩ nĩ njohi, niĩ ndinyuaga njohi, na niĩ ndingĩenda kũnyua njohi. Haya, kaire tu nĩũgũthomera ii. Nĩũgũthomera. You're very stupid. Wĩinũke. Ona nĩngũgwĩtĩra taxi, ũmenye nĩ niĩ njugaga gũkũ ngakĩ. Ngĩthiĩ ngĩthamba moko, rĩu ndarĩkia kũrĩa kanyama na gakima. O hĩndĩ ĩyo atindire akĩhũra arata ake. Ng'ania, mũtiũke na ndĩ haha, ũkai. Rĩu arenda onwo na kairĩtu. Hĩndĩ ĩyo na njĩkĩrĩte wega maĩ. Kai. We, njĩkĩrĩte kamũbuto ka official. Hĩndĩ ĩyo na kaburaca, rĩu ndiakĩambi kũgũra tũkuo mũgũnda. Ngũrana ĩ mwĩrĩ. No rĩu ndĩraigua kĩongo kĩrathiĩ. Kĩongo kĩrathiĩ, rĩu mangaiga sister yakwa nĩwe ngũmbure maũndũ maya mothe. Tondũ nĩ ndĩmwĩrire, niĩ okorwo nĩ kĩrabu ndigũthiĩ, anjĩra kwĩna mũkawa. Ndori mũthuri ũyũ, tũthiĩ mwena ũyũ wa mũkawa. Kagũyũ gũkũ we. Ngũkĩrĩtwo gwĩ kũndũ kwa mũkawa. Gũkũ nĩkuo mũkawa ũkĩrĩ. Ithuĩ twarĩa ngima. Kaĩ mũkawa wendagio kĩ? Nĩ irio? Warĩa nyama? Gũkũ nĩkuo mũkawa. Kaĩ ũkĩendagio nginya njohi? Kairĩtu tiga ciũria. Nĩ niĩ ngwĩtire kana nĩwe ũnjĩtire? Niĩ ngĩgĩkira ngĩthiĩ gĩthamba moko arata ake erĩ makinya. Ngĩigua mera atĩrĩ ndĩ harĩa sinki-inĩ. Kairĩtu gaka ndakagũrĩra kĩrĩa. Ndakagũra kanyama ka 180. Karona tarĩ thamaki. Nĩ karutaga wĩra ngakwang'ania. Rĩu ndaraiga mũthuri ũyũ warĩ na bara, araiga gĩtonga gĩakaga bara. Kwang'ania. Rutaga gwakũna kwa bara. Rĩu kaiguĩte ta ge igũrũ. Rĩu naniĩ rĩ, nona kanyamũ gaka nĩ kambirikũ, hakiri ta ciragũrũka. Ngĩmana we ũtige kuga nĩ thũkũmaga magana mana o mũthenya, tiga kuona kwenda wewe. Wanuĩte. Wauta kũruta bunjo. Ndambia ngoma. Ngĩmwĩra kwenda wewe, sinjua wanuĩte nĩcio ũratinda ũkiuga atĩ ndona tarĩ thamaki ya manana. No njikie moko ndĩcitahĩke. Kwanja ndũngĩconoka ũkĩhe macohi ma ngoma. No ũkahenia nĩ soda. Ũkũmerĩte mekĩra cukari. Na nĩkĩo ũkũhingũrĩire nĩgetha ũnjĩkĩre macukari mau njigue nĩ cukari. Kwanja ona kĩmũkebe gĩkĩ kĩngĩ ndikwenda. Ũyũ mũndũrũme ũmwe etwere akĩmũria akĩnjũria nĩkĩ kairĩtu. Ngĩmwĩra gatarĩ ũyũ araiga atĩ anga ndona tarĩ igũrũ nyuma igũrũ rĩa ndũ nahe ngwaca kĩnyamũ kĩratũma njigue thiũrũra. Niĩ thambai mũhe maĩ. Ngĩona matheka marĩa othe makiuga nĩcianyita. Ci igũrũ rĩu. Nĩguo mamũri kai kanyua tũigana. Iwa kũ gatarĩ wanake naguo gaka. Kairĩtu nĩ wana wĩnaguo eno ũtige ũrimũ. Gaka nĩ tikĩtikĩ rĩu. Kairĩtu gakona gatirĩ na ndabu. Tanjĩra niĩ ndĩta ithe wa ng'ania ngĩgĩta. Gacoka gambia kwambi kũngũthũkĩra. No ũragũthũkĩra. Akengwĩtĩra taxi. Mũthuri akĩgũrũkia ĩ. Rĩu nĩ andiga haha ũyũ nake arata ũmwe wake aranjũria nĩkĩ gwathiĩ. Kairĩtu tamba ũhe namba. Ũyũ rĩu enje akĩgũrũkia atĩ nĩ taxi etereire. Njũke nyingĩre nyinũkio. Nake akĩnja he namba kairĩtu. Na ngwĩ kairĩtu kega tigana ũyũ nĩ agũka. Ũkĩmũhe namba. Ĩni. Mũthuri nĩoka taxi nĩoka na niĩ ndainũka. Nĩ agũthiĩ kwĩraga wake nĩkũ. Ona kwamba rũgama ningĩ taxi ĩrĩa yarũgamio. Amba ũndwara gwakwa. Ũthiĩ ũkĩmũreka nginya kũu makũyũ mau mũkũyũ ũcio araigara. Rĩu ũgĩgĩthiĩ. Niĩ akiuga niĩ thiĩ ũnjige gwakwa. Ũyũ mũrekie mũkũyũ nĩ egũkwĩra gwake niĩ ndirenda kũmenya. Niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩigua gwakwa rĩu ngĩũka ngĩnegenia gwa sister yakwa ngĩmũnegenia. Ngĩma we ũhĩtĩirie mũno. Ũnjĩire kũu kwendagio anga soda na niĩ kĩrĩa ndaheo nginya thaa ici niĩ ndaigua mũtwe nginya thaa ici mũtwe ũrathiĩ biũ. Kenja tiga ũrimũ ũkoma ũgũcoka ũtige. Niĩ ngĩgĩkoma ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩthiĩ wĩra bara. Rĩu ndĩ gwa sister yakwa ngĩambi kũgũra tũindo rĩu twa nyũmba nĩgetha thame ndĩikarie tondũ ndendaga ndeikaria rĩ ngagĩra ciana. Ngĩgũra ngondoro gatoo tũthaburia tũtatũ. Ngĩcoka o kũu aikaraga ngĩtia landlord nyũmba akĩnjĩra amba ikara wiki igĩrĩ okorwo nĩ mbeca ũtarĩ nĩ ngũkwĩka atĩa nĩ ngũkũũmĩrĩria ngĩoya nyũmba. Ngũgĩreke ngĩgĩkwĩra niĩ ndirĩ ndona ũguo kwĩikaria ndereikaria maica makwa. Niĩ ndokaga ngamba ngeka soma soti ngondoro ũrĩrĩ kana thĩ ngondoro. Niĩ okorwo harĩ ũndũ wangenirie gwĩikaria. Nĩ freedom ĩyo. Freedom ĩyo. Ngamba ngaruta nguo ngethamba ndaima babu ngamba ngegaraga kũu ngondoro-inĩ. Ngacoka ngaiga ũyũ nĩwe Ngai rĩu. Rĩu haha nĩ ũyũ nĩwe Ngai. Ndani na wiki igĩrĩ rĩ namba ĩno rĩ ndaheanire rĩ. Ũkĩhũrĩrwo. Ngĩhũrĩrwo. Mũtino mũru hĩndĩ ĩyo ndiakĩoya kanyũmba. Ndiĩkĩrĩirwo kĩ gwa gũcanjĩra thimũ no mbarubu ya igũrũ. Koguo thimũ ndekagĩra kwa my sister.
Nake rĩ ndũrĩke nginya we ĩrona thimũ ĩkĩhũrwo ndegũka kũnjĩra gwĩcirigaga we nĩ ũkire ĩkĩra thimũ mwaki we no we ũbatiĩ ũke ũrore kana thimũ ciaku nĩ irahũra ndai no ũhoro na thimũ yaku ndoka akĩnjĩra na hena mbahu ya ngawa wandĩkĩte anga ũĩ ĩkũhũraga ngĩmwĩra Ngai na mũndũ ũcio akĩnyendaga niĩ ndakĩonire taranyenda akĩnjĩrire ndĩmũhe namba akĩnjĩra ndĩ kairĩtu kega ngĩmenya ma angĩũnjĩ na ciana ithano ndangiuga ndĩ kairĩtu kega arabu ma nĩ mwega na kĩmwĩrĩ kĩega kĩmũndũ kĩraiguaga andũ ngĩmwĩra Ngai nĩ ngũmũhũrĩra ngĩmũhũrĩra akĩma Ngai thimũ yakwa yuma mwaki-inĩ kũrĩa njikaraga gũtirĩ socket kĩnjĩra na ithuĩ tũtirikaraga Stanley 7 nĩkuo tuma na tũtinakuona ũrutaga wĩra Stanley 7 ngĩmwĩra aca nake mokĩte marĩa rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu akĩnjĩti namba nyitire ndutaga wĩra Stanley ngĩmwĩra aca ndakwĩrire njikaraga na haha kĩnjĩra nĩtwagĩthiĩ tũgũkĩte na taxi ngũkomborete nĩtwagĩthiĩ ngĩigua ũruma ngĩmwĩra rũciũ na nĩ mandi no ũke ũnjarie nĩ ndĩreĩtanĩra tondũ ndĩreĩtanĩra ndĩramenya gwakinya gwa keki gũtirĩ keki ĩngĩka atĩa tondũ ĩmũhinge koguo niĩ mũndũrũme akĩhũrĩra mandi akĩnjĩra ũrutaga wĩra kũ ngĩmwĩra kũndũ kũretwo Florida kĩnjĩra reke njũke ngĩoya taxi gĩũka akĩhe 200 rĩu kwanja agĩũkire anganina wiki thutha wa kwaria hĩndĩ ĩyo ndaramu kamũngĩcoe kega ũhana wega akĩnjĩra atĩ haha igũrũ ndehithire hau ndagĩka tũgĩkoroga karabati ngĩra mũnene ndathi bata ngĩambata ihenya tondũ twarĩ kũrĩa kĩanda Florida kũrĩa thĩ ngĩambata ihenya ngĩruta reflector ngĩmĩhitha nĩgetha ndikoneke ngĩambata korora kada nĩ hĩndĩ ndũ ndamuona na nĩ mũthenya no nake ndanyonete nĩ mũndũ mwega mũndũ ũcio nĩ mwega kĩndehera 200 akĩndehera chipo na sausage ndarĩte kĩrĩa chips na sausage cipakĩtwo ngũciria ciarĩ cia mamu ngĩkĩona haha nĩho ngĩcihitha na reflector ngĩthiĩ ngĩikia bagi-inĩ yakwa tondũ ndikĩrĩra mathaa ma wĩra ngĩnjĩra waumĩra hwainĩ no woneke nyumĩra ino nyoneke mũndũ ndũgĩkĩambia ũguo rĩu nĩ gwĩtagwo taũni no ndamani ndakanagũre kanyamũ ta karĩa ka mũthuri ũrĩa nĩ gatũmire njigue kĩcungũcungu rĩu angũragĩra tũcoda ndagĩka ya mũico akĩnjĩra tũnyamũ tũu nĩ twega reke ngwĩre ũngĩtukania na soda tũkoragwo twega mũno na nĩ mandanyua ngigua kĩongo nĩ kĩraruta nĩ ũkũnyua guarana ũkũgũtha cigana 2 ti 2 nĩ 2 mwana witũ ndĩambĩrĩria maica rĩu haha rĩu nĩ maica nĩ mambia ngaru gũthiĩ mũnyoroko akĩnjũria ũhũthagĩra gathimũ gaka ka batoni kwĩna tachi ngĩmwĩra tondũ rĩu rĩ ndĩna twana twĩ gĩcagi ndikũmwĩra 5 na ikĩo ona ndĩrera Ngai mwathani ndakandige nĩ kũigua nĩ 5 Ngai kana 3 ngĩmarĩ na 3 kĩnjĩra atĩ na thĩna na wena 3 no hana ta wĩna kamwe ngĩmwĩra ũkĩrĩ na kamwĩrĩ kega basi anyway tũgũgĩthiĩ ũguo kũnjĩtaga ndarenda kũrĩa keki ĩno hinge nĩ akĩnjĩta handũ itegũkiuga nĩ hatawe rĩu ngĩra mwathani haha ĩno keki rĩu mwathani ũteithie ĩkorwo nĩ ya expire kũrĩa kuburi ĩkorwo nĩ ya expire na keki ĩratinio guo na ĩkeyenyũra mwana wake ndangau reke arutwo gutu rĩu hau naho ndaigua thĩ tarĩ 8 kwagĩra ngiuga ona harĩa ĩrĩa nyamũ nĩ ya expire basi ngiuga ũcio nĩwe Ngai harĩ mũndũ wakwa tũgĩgĩtwarana ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca gũtũmĩrwo Ngũgĩ mũndũ ũyũ ndĩ kũrĩa wĩra bara nĩ ingĩikarire onake nĩ akena ona anjĩra niĩ kaĩ ndinaigua na twarĩ mwana ĩyo keki ndinaigua ta ĩnyũnũre handũ hatirĩ handũ ĩcurĩte hau hatirĩ handũ keki nĩ njega biũ ũkaigua wĩ kairĩtu kega mũno ndakĩrĩ mũ romantic ũguo atĩ anga nĩ mũndũ gwĩtira kwandĩkĩra message ngaciti anga ndũĩ ndarĩ mau no nĩ arageria ũrĩa arakĩhe mũraro ma Ngai ũkaigua wega nduĩ therũ nĩ ngwendete mũndũ ũyũ nĩ ambi kũnjĩra ndutaga wĩra Embu ngakũ no ũkage weekend ngama ĩni niĩ ũngĩnjĩta rĩu nĩ ũndũ rĩu kwanza ndamba ndamenya twariski keki tondũ nĩ ngũmakaga ngona ima Ngai marĩ ngĩmũria ũrĩ mũtumia tondũ ndamenyaga ĩno keki ĩngĩcoka nyite thaburia nĩ ũndũ wa kũrĩa ĩno keki ĩngĩthiĩ kũrĩa kahiũ karegere thĩinĩ no mũtumia ũngĩtwo rĩu menye nĩ mũtumia wake ũngĩtwo kana tũngĩta ũrĩa ithe wa ciana
etuo kile na funguro ya kuburi kuria riu ndaerire mwathani mekoro ni ya expire magai Muthuri keki atineka ngiuga thega ni aruga riu haha niho maica kuhorera ngugi ni mundu ucio ni anjikagiria mbeca uguo itamwititi ngakora thimu kabagi-ini haria tuthire wira bara ina ngiri no ria nake ndirarimaga waru ngiri 20 ndari areka hutie mbeca ona moko ngiuga ngai riu andu taya makoragwo ngimuria uri mutumia tutanaria keki muria uri mutumia kinjira aca ndari nake akiura na tamaka ni kuhenia nake kinjira aca ni ona ndireci twaikara ngari twana tugire no ngugurire handu ngwakire kimwana ni wega uguo ngiona magai aduta ihiga-ini andekeri matureci ndu ngikenai Muthuri twaikarai mbeca ni tu witwo happy witwo out Saturday ndona maicata ni magira maya una ndariganirwo kondo no riu gitirifo kiu twamenya no uguo ri no ni arahe mbeca koguo ici ndirari ho farari no na ndirahota gucifu ici ciake ngatumira mami akagura ciana gicoka ngiona no aca na gaka kanini ndainuka gicagi-ini kararira muno ndatuo guthi na nduthi ndakinya guku ngambikorera ningi kuigwa mwana ucio ri aigua atiama tondu kaiga mamutiga kondiga ngikagira ngiuka ngikaingĩria nathari Muthuri ngĩmwendagira kana karia kanini kijana ni ngukarĩhĩra nathari agĩkaingĩria akĩrĩha kila kĩndũ kana gatwaikara nako no ni Muthuri mwega tamoka nginya ndaimiriũkĩte kũrĩa ndaikaraga nyũmba ĩyo yakwa twathiaga mauti na kũu gũtirĩ handũ wanganjĩrire nganjũke gwaku na nĩandĩhagĩra nyũmba mũico gĩkinya ũguo nĩanjikĩirie ngasi ĩgĩthira ũguo kwanja ngasi nĩ wangũrĩire ndiũrugaga na kĩrĩu kairĩtu tondũ ta hĩndĩ ũrambiri maita ngĩmaga stofu na gathimo no gakai ngũgĩndeteirwo tachi na hau bara aimĩte kũgĩra theka Ngai atũmagĩra andũ ningĩona magai mathĩ nĩahingũkĩra riu maica nĩ maya nĩmo ndahoyaga Ngai mokaga kũigua nĩkĩ wambĩte kũhitha wega ũyũ wambire kuonia ciana mbere no ngĩambĩte kuonia ũyũ tũgĩe nake twanama Ngai riu hĩndĩ ĩyo Muthuri kũrĩa ona nĩamburokire ndakũhũragĩra ndekaga atĩ we no ndamũtwarĩte gwa ciana ndanina mĩeri 3 agĩthiĩ kiugo nĩegũtũma bĩa tũcoke nderi mbeca aratũma njoke mũciĩ mũthenya wa bĩa ndagĩtũmire na niĩ ngiuga ndigũmũcokia rĩngĩ nĩngũrera ciana icio 3 nake arera icio 2 rĩu hĩndĩ ĩyo cina mamu wao riu Muthuri nĩangũrĩraga thimũ ĩno thikũ 3 ndiakomire tachi kwamba kũingĩra Facebook nĩ kũigua njiguaga ngĩingĩra maitho maimbĩte makaimba tondu rakoma na ndĩraroka wĩra ũtukũ ndoka nĩ Facebook faina rĩrĩ niĩ ngĩambia kũgĩa kamwĩrĩ nĩ mbeca ici nona rĩu ndagĩa mbeca tondu ũratũmĩrwo mbeca ũkarĩhwo cia nyũmba cia ngasi cia njuĩrĩ cia nakũ kĩndũ gĩothe wetia hau nĩaragũtũmĩra no rĩu ndamũragitĩrĩka ũtakĩendaga ngĩmenye gwaku kanja nĩ na kũndũ na kũu thĩinĩ kũndũ nja kũndũ na thĩinĩ kũndũ itangĩenda ũrũgarũgio nĩ nduthi no ndĩramũranga ona nĩ ta Muthuri we no akanja mũtumia nĩ orire no ciana ngaikaraga nacio akĩnjĩra ndũngĩũka nĩ ũndũ wa ciana twĩ nacio no ndacokire kũmenya no kũhenia na mũtumia Muthuri rĩu ndambia gũtunguha nĩ acokire kũnjĩra atĩ mathina no norete ũũru no ũrĩ o mwega no rĩu rĩ nĩũkũgeria kũreduce ngĩigua rĩu nake rĩu nĩ body shame ambĩrĩria rĩu nake na nĩ ngĩigua rĩu andakaria ngĩona rĩu ũyũ nake arenda gũthiĩ kũrĩa arenda gũthiĩ akegwatia niĩ mũthenya ũmwe ngiuma atĩrĩ njũke hana tũcemanagia akĩnjĩra aca niĩ ona ndainũkanga andũ ngiuga nĩ maheni thamirie kĩnja nĩ maheni nathire ngĩmũkora na mũhiki manyuĩte marĩtwo makomanĩra rĩu niĩ kwaca ndikĩendaga mũndũ ũrani cheat na niĩ ndirage gũcheat ũguo niĩ twĩ nake ndiaimire thiĩte kana atĩa ngĩrakara ngĩambia kuona nginya kĩrĩa ngĩambia matharaũ thimũ rĩu ndahũra ndaroya ngandũ nyambia kũhenia mũtumia nĩ aracokire ngandũ ngĩona ona kumbe wĩra na mũtumia ngĩrengania ũguo rĩu ngĩikara ũguo wĩra wa bara nĩ wathira ngũgĩ ũguo thirĩte rĩ ngĩona tũbeca tũtũ ndĩrahithĩire rĩ ngĩre skirt Nairobi ngĩambia kwendia thikati ngĩona itirathi ngĩambia kwendia tũtambaya tũtũ andũ meyohaga haha na tũtũ marũya meyohaga na maseneta ũguo kũmachithia ngĩambia kwendia tũu ndambia kwendia ngĩona na githĩ rĩu ndiambia gwĩthũkũmĩra ngĩingĩra ciana ciakwa ngĩthiĩ ngĩgĩra ihe ciakwa iria ingĩ igĩrĩ ci mũciĩ ngĩũka ngĩmatwara mũciĩ makĩoywo ũyũ mũnene wĩ 7 akĩaga kuoywo ngĩrwo ũyũ wĩ 7 rĩ tũtingĩmuoya tuoye gaka ke 4 na gaka ka 1 ciana ikĩingĩra cukuru ũrĩa akĩrĩkĩria kũ
He riu muthenya riu ningi nguririkana ruo rwa kihiko nguge ni uyu wi 7 ni arenda kurua Muno nake riu ni ambito mathara uyu akwariria uguo aragwitariria nda no kire we uramwenda ndarenda maundu maingi riu ngiambiru uthiaga riu mjengo ngathi mjengo waga nganyita ngagura macungwa ngoruria o uguo mwana kinya ni ka 8 netwo Kiru Boys mwana riu oka guku Murang'a okanjira mamu nie umenye ndirenda guthi kuu njititwo kimuria ni nie ndire mbeca ndinacio uguo ndihithiire mbeca ciothe ndihaga thukuru kuri we na ngari hiraya na nonaga ni ndumagira cucu kindu kinya nie ndukanjire undu weri ukuhoya Ngai akuhe ta twambe tucari cia kugimara ngiura baba wao kimani wamenya ngani ni aragimara riu njiki ateithĩtie ucari mbia kigimare Mundu cio ndagikwira hatiri handu ona mwikagira mathabu hindi yo ndahura na thimu ingi tondu yakwa ndangikioya nie ngikeng'ang'ana ngira mwana tondu mukarua December reke wambe ucererwo hanini njari mbeca mbeca ici niciaigana mwana anjira arenda guthii kugimarira kanitha-ini kurarikio 1000 anga 8 ngika mathabu kuria ndatigire ng'ombe ngugi ni ndatigire njau na mburi 2 na ndume no ndume ndacokire kuigua ni endio kairitu getwo boarding school ni agatwarire haya na muthe fathaini ro ni acoka akua mathaini ro gade wikara ku kwiheho na akiathie kombora ku kwi muri ungi wi ngomu koguo ng'ombe ciatigirwo u ta imagine mangugi ciana ciakwa icigire niguo nicio cinake kuria cuwe acitigariri ku ukare akua ciana ciakwa ciatigirwo ku nio maratwira ng'ombe na mathie cukuru me high school riu mari day kairitu ni karutwo boarding o cucu nawe waiga mbeca icio ni nyingi muno urari ha boarding muta mwana uyu murehe guku na njikaragie na akandugagira haha niki we uratwara mbeca ciothe boarding ciake mwana riu maikara kuria aeri koguo ngiona itio mena ng'ombe na gacau ngigua kwina gacau kanini ndathire ngiendia gacau kau 15,000 thenya uria ndendirie ugikio uguo ndari bara ndo ndamuraga ngimwira nie ndi guku kinangovu na niwe njeterire undehere mbeca cia mwana kati ni guko muthi riu ndetigagira ndikendie acoke ime na bara tucemanie tondu ni gukiurago gukiurago we ndiendia gacau ngiuka ngigimaria mwana Januari aingira ngugi ciana ithie form 1 ndi kindu twaregire kwendia nginya ng'ombe yo niki riu kiugo nani ke mami anjiraga onaga nita ndati mami anjiraga ona ungiendetie ciothe kana ungiendetie ciothe piu muguruki ye njiraga ungiendetie ndume we ndi mburi cinya uke wambie undu ungi na we no ndirakenda kuhitia ningi ndangendi mburi cigiriri ndakiugaga muthuri ni eguka twariririe ngicoke ngugi ni sawa riu wakendia ng'ombe ciothe ri mugacoka mwambie zero riu ugucoka kurikiriria atia mwana ngimwira atiriri niwe ng'ani mbutia korone ni ndina max icio ini no nyumire uguo bara njari mundu gitongo ogwita ndikire thomithia ndirenda guthoma mwana akinjira ni ngumira ku kimawe gitikungia ni ndathi kwendia macungwa ta imagine ngugi mwana wakwa muthenya muthutha wa kwaria ndeto icio twani na wiki ndacokaga kuhurwo thimu ngiro no tumira mwana kona ukaorea tuma tuthi na kuria no tumira mwana guku asa ngiuga asa ni gutire mwana ndumite kundu ngimenya ucikauma ni gathire kunjambia kuu ni ndagatuma kira he muka mwana igoka kanjira getagwo ng'ania ni gaku kaiga gekwenda guthoma oka karia na reception ni mukawa munene na he namba yaku ka mwana niko kahe namba yaku wiku ngimera ni nditao ni macungwa ndiroruria haya mugoka nako Sunday ni ngumenya uria geguthoma mani kugithambira ngikara hare ndana na macungwa ngira Ngai magithe ni oi na mwana uyu ni araheaga mwihoko akanjira ni nguthomera kuu njititwo we ni wotetikitie Ngai hoya piu ni ekuigwa mamu we ni ngigitwo tugithie twetirwo mukawa umwe tauni muthuri ucio agiuka na mutumia wake na ni na mwana tugithie aikira mutumia gaka niko kamwana we na mamu wao riu menye maradora mutumia ucio ngociria ndoraga akona uyu ni mbeca arenda cia muthuri kana ni atia tondu mundu igana o mangugi na nie kwanza miri no nie ndingimenda mundu Ngai ndukahe murimu no miri no minoru ngugi no ukue ni thina ukue ku andu mona ta wina mbia mundu ndirakwira nginya njogothago ni anake ani magicirire na ki ndina mbia na ndiri namba 2 uthia nginya kuria wira tocio thiaga wa mjengo ukarorwo ngero gutire wira
tondu mundu ararigwo uyu ti gukoka guthaka guku no mangi thina uria wi ngoro mangi kuhe wira ucio mwana ni acokire agithie thukuru mwana ni agucoka athie cukuru na muthuri ri aiga ni tugathi muthenya muna agatira madam uyu wa reception akiuga ni ngugura mwana ithanduku na ndimugurire tauro nake muthuri uyu arihe bithi ciendaga ngiri 36 muthuri niguo twire hau akineana ngiri 30 madam akija we ithathatu ni ukumenya kuri ukuruta ni ngugi ndathire uguo na bara mundu wothe twana ringa mwira wina handu nginyongera mbeca mwana athi cukuru muthuri umwe ni utacamania kihe ngiri ngithi he mwana kio ngiucinagirira ndamwendagiri macungwa ngimwe tondu wi customer yakwa ri hena mwana ndiratwara cukuru kunjikiriria kihe 5 angiuga icio ngiona no thinge yaria nacio he muthuri ndagiukire madam wa reception akinjira atiriri na tondu muthuri araiga hingo ciothe mbicire na ciana ciambiri guthoma kuria ri ni tuthie jari ngari ngutware twagithire uguo mwana akingira form 1 ngugi na muthuri tukikimura mwana ni aingira mwana agithoma tamu ya mbere ici ciatigarire ithathatu ri twamwira horo acio akiuga ni ekuriha tamu mwana agithoma ya keri akingira kingatiro bithi muthuri twamwira akiuga no ni kumenya ni atia ndagika ya mwico agatuma mwana agithoma uguo mwaka mugima we eka tutagithiete form 2 muthuri ndamuhurira Januari mwana magicoka kimwira mwana ni agacoka Tuesday ni uria njirire we ati uriga atia kimwira mwana ni agacoka Tuesday akinjira sa ni ndari thomithi mwana ucio mwaka umwe mwaka ucio ungi uthiire mwene kuu mukawa niwe wigire ni ekuerera ndaiguire theta yatuka ngikiuga ni sawa ngimwira ni sawa thengiu ni hau urakindeithiriirie thengiu muno nginjira ni sawa sawa gwi Sunday ri naguo mwana agacoka Tuesday ndahura thimu Friday Sunday ngigikora mwene mwene anjirire ni gutakire rugano taru mundu ucio ari tondu ni okaga haha ri ari anjihe rugano taru we ni we uroka kunjira ni gutire rugano taru njui ni ndina mwana ndirathomithia ciana iria njoete ni nyingi ngugi ni ndamakire ngirigwo riu ningi niki ngai uyu nake riu twari ndugu no tutie kimenania ati undu tutangimuhura ngikimura mwana ni agacoka Tuesday na mundu uria uramwete ni aremwa kijani no nguoneire ngiri 3 akiambia agicoke na no guo kindumira ngiri 3 mwana agigicoka nake no igwa riu mukawa ni iga ni ndioi twathi mwana athoma wiki imwe ningi akiwaigatwo ringi ngiuga ngukorwo uyu mwene mukawa ringi ngimwira riu mari onoko akiugire uria ndakwirire ri mwana ningi ni muigate riu ngwika atia kije we thiu he namba ya principal waku na ndimui ndimuhurire ndimwire atiga gukuingatira mwana we ni uguikara mwana ni guikara ku kire nguona kinini nguongerere mwana athome we namba ya principal ri ndageri kuthie cukuru ri na niguo ndari hafia ndathi kugira namba ngiro ndiheanago ngigeri kuhoya secretary kije ndingiheanwo ngihoya deputy na ni ndamonire kwa sana wana ku gwitu akinjira ndingiheanwo atangiuga ngiheo namba yake ngikeinuka ngiuga we ngai niwe uria mwana uyu guthoma hende ru mwana muci aranyumiriria kanja mami tiga kumaka maundu maya mothe ngwiraga me gitumi yani gako kaheaga mutisha ya wa gutura kanja tiga kumaka mundu uyu wothe no gakinya muico niguo mwana mukawa ndamukorire ngima riu ngwika atia namba ya principal ri ndiragi o rimwe ngeciria mutungatiri wari kanitha gwitu ACK ri niwe chairman wake wa boarding school ngigi mukora akijana ko wokire muthenya wa mbere ri na principal ciothe ri tina namba ciao kuhe akihe ukirehera uria ni ngai yoka kimutwarira kija we katiriri ni ona ndi bisi ngando ikatiriri muharirie magacoka ri Tuesday ni ngamutumira mbeca ngiri 20 Wednesday ngiuga niwe ngai muthamaki no ndira na kijana ni twacoka kugira mbeca ni ndiguthomithi mwana to ndierirwo na ndina ciana ingi mwana akwire ngiri 20 ngai ene cio kira thimu-ini ni nguge nganyitaga thimu ni ngari gutire ngai ona haria ndanagitumira mbeca itire cia Kenya ona 10 20 ndahinya go ngarora ringi balance ngona iriga 20 ngai nguge wona kiundu rucini ni ndageri kumuhurira ni wana mundu munene oe kaine bururi uyu wothe ngai ndageri kumuhurira ndimwire thengio ngona yasa we ngamba ngatiga ndarigwo kana ekwendaga gwikira ta kiuga sa ngimwandikira message God bless you kija asanti ngigikira mwana wakwa ngithire ugenete ngithi tukire ha KCB ngitwara mwana ngiuga nguriha ngiri 19 eno mweri tuthire ifia
Ngiringira mwarimu ehe ucio araigire ngate no riu mari ni urigirekaga kire ndona ngeka atia ngakune no rio mandiraigua kumaka ngarigwo ta mwino ni yakirikio ina we no engi ngimenya ona kwina basari riu ndirioyaga guku na ngira mami anjoere ku githi ndarathurana na kuria mucii riu akanjira mwana wakwa riu e form 4 na athomaga uguo basari ndona ngiri imwe ngaikia ndona ki ngaikia riu ciana iringi cio thitia kirikiria ria ngime riu ri muiretu e form 4 ri riu ni matigirwo kuria Tamburi mareri kamwana ge form 2 no ndirahura thimu ngero ni atumia mwana waku ndathiaga cukuru imiragia imboga guku atigire ole soso wakurire nake no cukuru iganirie ngathi na kirori he mundu aheaga lift wa kirori kia waru ngimuria giraga haca akinjira na kou riu maheaga lift ndakenda ngathie tugathi nao ngakinya haria nguigwo ne nduthi ngoya nduthi na matimia majirita maundu mo ndio no magiciria he ni arume ake aca gutire ona by the way mundu ucio ni ereka kuhuruka mwanake ucio wahithagia lift tondu arikanga we twariganiti nake bro tu ngimuria mugiraga waru kwa kindari ngimura ku akire ku ndaikaraga na nikuciana ciakwa igiriire riu makoko thaici ciana icio riu muire tu ni arikia ri riu ni matigwo kuria mari iki ndathi ndaikaria muire tu akakigeranio o kana guku riu twatiga kamwana gego iki atigwo gego iki ri ngiuria riu gwika atia ngihura soso wao ngimuru tondu nganie macaria wakwa kuwe wiki atia reke cukuru ni ngumwitana gukwanga atia ngihura brother baba wao ngimaru ri tondu muru wanyu kwa ni agiteire ciana mari macarie gwika atia kinjira reke ndimucarie cukuru na guku oke na guku tamakoguo niguo mwana oirwo kirutwo na kuria brother baba wao akimwoya akimutwara cukuru boarding kinjira cukuru etaithanagia guguthi njuge ndari aciari mwana athome riu njuri atiri riu ithe wa ciana ni ndari kono na ciana ona ndari andu 10 nyanyo no mwe thaici rutaga wira wake thaici riu ni thiaga mujengo tondu biacara wagerie no ikarema wagerie no ikarema wagerie kwihurithania ati ogukarema ngiona riu kabangi githiage mujengo ngugi ndathi ndathukuma wiki imwe ri ngamenya haha ngwaira uyu wa primary 5 uyu 3 uri imwe basari uguo riu ucio wa gatatu form 4 agiri meko uyu ngie na eni gaka kangi kanini ge 6 no nduria fane gaka kanini ngugi kuma igire wani aturaga na mbeo ndari ima na mbeo ciana ciakwa ni njugi ona gaka kena eni ndakiragi namba 10 ndureke ngwethere mundu mungi guthomithiria mwana haha uguo nima no ngene muno na njoki ngatho ndukihane namba yaku mundu hau ngenda gura mundu ngihota nginya kendiki kairitu ri head pesa dasi fit head ndendagia maski to pesa tu nitu ndoire muiri tu ima form 4 ngimaikara miaka iri njari athi kure kwa baba wake henio ni gucaririo kothi ndatwarirwo ngimwita ngimutwara Kiharo ino ya Kiambui ngimurihira to pesa tu tuothe ndasivite no riu ndasivaga ati ni undu waya me primary no ria ndaikara ngaikie mwe uguo gicoka ngiona aca reke njige mari na to pesa tutu nigetha hote kurika atia guthomithia yangi mari ri ndendia wega we no riu nona niwe rariha nyumba niyo turaria mujengo ni uraga na niyo ndirahe muiritu uyu irio na nyumba yake riu nginya harakinyira handu ndiramwira riu akomba gutigana na kio ngugi riu athoma ki arathomera hospitality na abati kurikia December riu kwina igeranio igiri atekite tondu kigeranio kire ndo 12 riu icio igeranio ciakinya akaruga riu na thaici ndangiheo certificate ndari kindu angiuma nakio kuu riu ndimwiraga ime kanjira riu ri principal ni arahurire waku aranjira mwana uyu waku ni arenda guthoma no mutirariha kindu kimani ti kurega ndina ciana ingi 3 ndirathomithia ona riu to wa ucio wa boy principal aranjirire riu we wona ngiri ugaikia basari waigu ikiheana ukoya onake no aheo athome no riu kigeranio ndingigucamehera caria ngiri 12 urehe amani ndire ituhe namba yaku mundu ihare ngio gusupport na guthomithia ciana tuhe namba yaku ni no nyende mundu ungithomithia kana ona mundu ungijikiriria tondu ona rent thaici ngoretwo njagite mujengo ni uragite biu ndina rent aria cia mieri 3 no ndiragicaria riu ni handu ndironete thiku 3 na ngagikena namba yako ya thimu ni 0700 718 918 ikuruta Felicistiga Kimani thank you very much asante sana Ngai ni agutuma na njira na ni ukagereire kau uguo no Ngai akire mwihokeku ngo request mundu hau aikoro Ngai ni akurathimite support na njira namba yake ya thimu hau uguo muikirie kindu mu support uguo nigetha maica make matike ma kurungara gikeno giake no kuona ciana ciake cigithoma do your best na mothe ni mekwagira ni twagithikiri hindi no ni twakirikiriria thank you for coming ni twacokia ngatho ndakena nani na kuhe mweki uyu ni urenda mundu
Riu no nginyenda ciana ithano ngugi. We hau ni urenda mundu wina ciana ithano. Ihe inya na muiretu umwe. Atatu ni agima, riu turia tunini ingikihika na tu twaga twiri. Tondu aya angi ni agima. Na bado yo muhurire thimu. Thank you. Thank you. Asante. Ndukande. Rĩu onoke hoyaga rĩ tondũ inyuĩ kũu nĩ mũhoyaga kwene. Nĩũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited. Thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. No nginya ũthiĩ gwa Final. Wathiĩ gwa Final ũmerere kĩa gĩa 50 by 100. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda. Tondũ na taitũ twĩna cio tambo cinyite. Ici nĩcio taitũ. Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndanyitithia. Mũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ? Rĩu mwenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, ũthiaga gwa Final. Tarĩu gũkũ twĩna cia 50 by 100. Gũkũ nĩ kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Ũmenye kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Kahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Atĩ kwĩna maĩ, ona ma kũrĩma, kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami, na no wake gũkũ, na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathirire. Akiona ekũrehera taitũ ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga tandũra ofici-inĩ, tandũra ofici-inĩ. Yagũtwara ofici, no rĩ itana gũtwara rĩ. Angĩkorwo hau ũguo nĩ ũrenda kĩya gĩkĩa Genesis phase 2, hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njona nĩ wĩrĩga gũka kuo. Kũrĩa mwena wake no Menta hau Plaza. Ũke ngoroba ya mbere, ũke F3. Woka kũu ũguo tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Thank you murari wakwa ngoretwo ngikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndagukorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin na Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bomba uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo consume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hindi twakinya murigo ni guo cio Nyo kumirigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na ni njui ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi kia iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni maundu moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima iko rirathiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no dogi client I think arana na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi
mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngia gatira horo wa mai haya njuri atiriri kiuri kigigwenda kuri ni atiriri mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba ino shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if kindu haria tonda kuigwa ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi nwe ndwari ho tugikira ino wi horu tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake ya last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani rajist mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angenda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa road yes mundu ringi ungika atia nigetha gukorwo mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule showers ciaku ni cigana tukuhe bei tuke to install na wana no ria tuwage na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithuĩ ni ithuĩ twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igi ya challenge especially igi ya challenge ongithi na be na kumihũthĩra ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mareme gwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio yes it is as easy as we are explaining yes thank you very much take advantage of the season or take advantage hole the mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai maria mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawe imwe ethambe nayo yes so takuga shawa ici ngicio the stili huthikage riu mwaki uria mari huthagira no wa shawe imwe mara na shawa inya yes ucio mwaki ucio ne save mwaki besa icio thiuge ke undu ngina cio thank you so much Martin arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turaiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you twina CEO wa Muthuri yes Mr Ian yes uri ku wega ndiri ku wega nie no ngare ni ndi na uru guku to guthikiria ndirathikiria andu makihe uhoro mundu keithie murori haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja otoria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Muthuri Safaris na ni ngwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo ni kwa andu marenda guthi ni murona andu makienda guthi maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wild Beast Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi ranji in fact wild beasts the first group of wild beasts ni hindi cirakirire hamwe na zebras koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wild beasts cigikira the Mara River
which is said to be one among the 8 wonders of the world. Nä kå kå ngä andå mendaga gå thiä må no? Andå bado nä mendaga gå thiä thä cia nanja. Ta rä u Dubai rä a kå rarä na haro andå matirathiaga må no, no rä u nä kå rahingå kire. Koguo å ngä korwo wä hau na nä å renda gå thiä bå rå ri wa Dubai, nä kå hingå kå rä u no å thiä. No tå gå tware Singapore, no tå gå tware Malaysia, no tå gå tware Turkey, no tå gå tware Morocco, na bado nä tå ratwara nginya andå kå rä a US kwä rorera World Cup. Okay. So mä bango yothe nä marabanga? Maå ndå mau mothe nä tå rabanga. Lipa mdogo mdogo ĩthiaga atä a? Lipa mdogo mdogo kä rä a ĩthiaga nä rä rä, ta rä u no tå gwä kä ra ithabu tuge ta rä u Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwä kä ra ithabu tuge å renda gå twara family yaku na må rä andå ta 6 kana 5 tågwä kä ra ithabu wone ciåka ta rä u eke tå hå rä ithabu rä u rä a 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na å korwo maybe hä ndä ä yo ndå kä rä na mbeca icio ciothe hamwe no wä na wendi wa gå twara family yaku thabarä ä yo. Koguo nä twä raga må ndå tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months, tuka divide mbeca icio maita matatũ, tukauga mweri ũyũ ĩ ongorwo nĩ 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo. Koguo o mweri ũgatwĩkĩria 15. So by the time ũrakinya mweri wa gatano ĩ ũgakora ka bill kau nĩ ũkiriĩte na gatina kũgũmĩra mũno. So that is under Msafiri wallet, lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tari usia guthima bururi manaja kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia ni atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo. We also accommodate that mukariha kahora kahora. Namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera, namba yanyu ya thimu? Namba itu ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you. Social media handles? Social media handles ito ni Mavo Hill Safaris. Kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi okuo. So thank you very much. Ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabari yaku ya guthi kuria guthie na maundu mothe ni megukome mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.